Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na inya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Mwathani gwetha ndikahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Nĩnyendete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Na atũkinyĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũke tũgoce rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩake nĩ itheru rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Na kwoguo nĩ ndĩrakũhoya wĩtĩkĩre tũkorwo twĩ hamwe nawe tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ nginya kĩrĩkĩro. Kuma o hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte ngoro yakwa ĩna thayũ nĩ njiguĩrĩirwo tha ngatua Jesu Kristo mũrĩithi mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakena nĩ tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũtua mũrĩithi thĩinĩ wakwa nĩ nyonaga ũrĩithi ũrĩa andeithagia naguo. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndamũtua mwathani thĩinĩ wakwa nĩ nyonaga wathani wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndauga nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa ũhonokio wake nĩ ndĩwonaga o rũcinĩ o rũcinĩ ũkĩndutĩra wĩra. Koguo karibu sana tũthiĩ na mbere. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega na motugi. Kei tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ twakwambararia mũno kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ watuonera kĩhoto mwathani gũtarĩ maũndũ mega tũgwĩkĩire Ngai atĩ nĩkĩo watũma tũkorwo twĩ haha. Tha ciaku ũciguũragia o rũcinĩ mwathani. Tha ciaku ũciguũragia o ithaa na ndagĩka mwathani. Nĩkĩo twakwambararia Ngai nĩ gwĩtĩkĩria ihinda rĩrĩ rĩngĩ mwathani rĩa mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa kiumia mwathani. Nĩ twĩ wiki ng'ima nĩ tũikarĩte na maũndũ matiganĩte mwathani. No gwaku nĩ kũrĩ tha na nĩ kũrĩ thayũ na nĩ kũrĩ ũhoti na nĩ kũrĩ ũhotani. Nĩkĩo twakũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩambĩrĩria kĩega mũthĩnjĩri mwega Gĩtagatĩ kĩega mũthĩnjĩri mwega, ona gwata kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthĩnjĩri mwega, hamwe na eroreri aitũ na arĩa tũrĩ thĩinĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩa tũrarutithania wĩra nao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte ũmwe nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Ngai Ithe witũ watha wĩra wa ũrĩa mũũru nĩ kũhurunja na gũtua andũ maikare matenganĩte, no tha ciaku nĩ nyingĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte amwe wĩra-inĩ waku kĩgongona, gĩtũtũrĩrie ũrũmwe ũcio Mwathani wa muoyo, na ithuĩ tũtũre tũkwendete na tumbũraga ũhoro wa rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio mũthĩnjĩri mwega, ũndũ wothe ũngĩhoywo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kiugo kĩngĩthomwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ona Baba witũ Jehova rwĩmbo rũngĩinwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Ngai rũrokũtũgĩria, Ngai rũrokinya harĩ we Mwathani, rũrokinya ihoya ta mũtararĩko mwega wa ubumba, ona kana igongona rĩa hwaĩ-inĩ Mwathani. Watwĩtĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũĩ Ngai no tũkuona umithio na no tũkuona maciaro. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya wake na wendo wake, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciake. Ngagoca Ngai ona nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mahinda maya ma ũmũthĩ. Twĩna arĩa Ngai aharĩrĩirie tũtwarane twĩ karĩko kamwe, nĩ tondũ Ngai nĩ wendo na Ngai nĩ arĩ karĩko na nĩ arĩkanagĩra na andũ arĩa marĩ ake. Ngwĩnyihia ngĩhoya mwĩtĩkĩre tũthome maandĩko thĩinĩ wa marũa ma Johana ma mbere, Johana wa mbere. Nĩ kũrĩ ibuku rĩa Johana, nĩ kũrĩ marũa ma Johana wa mbere, nĩ kũrĩ marũa ma Johana wa kerĩ, nĩ kũrĩ marũa ma Johana wa gatatũ. Tũgũthoma marũa ma Johana wa mbere chapter 5, twambĩrĩrie hau ĩmwe. Haleluya. Ndungata cia Ngai nĩ tũkinyĩte hau. Ngai akũrathime tũgĩtwarana twĩ hamwe. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũraini wa mbere, mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai, na mũndũ o wothe wendete mũciari endete ũrĩa ũciarĩtwo nĩwe onake. Haleluya. Mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe Kristo nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai, na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai, na mũndũ wothe wendete mũciari endete ũrĩa ũciarĩtwo nĩwe onake. Haleluya. Maandĩko nĩ matwĩraga wega tũtingĩhota gũthiĩ gwĩ Ithe witũ tũtahĩtũkĩire he Jesu Kristo, na ona ithuĩ nĩ tũĩ wega atĩ tũtingĩhota gũkorwo twĩ gũkũ thĩ ĩno tũtahĩtũkĩire kũrĩ aciari aitũ. Ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Thama 20 nĩ matwĩraga wega atĩ tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũyũ ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Nĩ kũrĩ kiugo kĩngĩ kĩaragia thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani atĩ mũndũ ũngĩnyarara ithe kana anyarare nyina angĩrokua na andũ othe moige ĩmeni. Kwoguo tũkona na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai atĩ haha mũciari nĩ agerekanagio na Ngai ya kerĩ, nĩ tondũ nĩwe ũhũthĩkĩte nĩgetha wonekane gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Ngacokeria Ngai ngatho na ngamwĩra aciari aitũ arĩa mũtũciarĩte, ono ngiro nĩ muonaga ta tũtahotaga gũkinyia ithimi cia maũndũ marĩa tũngĩmuonia, nĩ tũkenaga na tũgacokia ngatho. Kũrĩ o ihinda rĩgũkinya, ũmĩrĩriai na mweterere, Ngai no egũtwĩka maũndũ mega na no tũrĩmũkenia tondũ tũtingĩhota kũmũrĩha wĩra ũrĩa mũtũrutagĩra. Mũrutaga wĩra wa goro na wĩra wa magegania. Ũtangĩhotwo kũrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na Ngai. Twanona aciari aingĩ maciaraga magate ciana, no thutha wa thutha nĩ tondũ nĩ ũrimũ ũtũmaga andũ makorwo magĩka ũguo. Thutha wa thutha nĩ macokaga kwĩrira ona kwanjia gũcarĩrĩria kũrĩa mateire ciana ciao. Ũndũ wĩ thoni tondũ matihota kuga nĩ mateire, no matũraga na kĩrĩro thĩinĩ wao atĩ ndateire, ndaciarire ciana igĩrĩ ngĩcite, na rĩu nĩ ndagire mwana ũngĩ, ndirĩ ũngĩ. No ũkorwo ĩyo nĩyo yarĩ mbeũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtaroĩ ndarakũragia, no rĩu wamenya nĩ egũkũria. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ kũrĩ Ithe witũ tũtahĩtũkĩire harĩ Jesu Kristo. Na twetĩkia Jesu ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai, onake mũciari nĩ tũkũmwĩtĩkia, tondũ nĩwe wĩna hinya wothe na nĩwe wĩna ũhoti wothe. Kristo nĩ kũmũgaĩra amũgaĩire hinya wake, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ rĩrĩa arorire na akĩona atĩ ndungata yake Musa nĩ ĩranoga mũno nĩ tondũ wa gũikara yarĩte raini ĩkĩtungatĩra andũ arĩa Ngai amũrĩte na agathura, akĩmwĩra cokanĩrĩria na ũcarie athuri 70 na nĩ ngũmagaĩra hinya ũmwe waku. Ũguo noroguo Jesu Kristo, tondũ maandĩko nĩ matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania atĩ Jesu Kristo nĩ mũgai, nĩ mũgai wa kũgaya, nĩ mũriũ wa kũgaya Ngai Ithe. Na ithuĩ tũkerwo na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai atĩ tũrĩ agai hamwe na Kristo. Ũndũ ũyũ ũranduta atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũciari wakwa eho, arĩa marĩ ho tũcokagĩrie Ngai ngatho, na arĩa matarĩ ho tũcokagĩrie Ngai ngatho, tondũ ũcio nĩ wendi wake watũmire makorwo matirĩ ho. Na harĩa matũkinyirie gũtũciara tu nĩ kwega, harĩa matũrerire magĩtũkinyia nĩ kwega, wĩra ũcio mwega marutire, Ngai areke maroho mao makome na thayũ, meterere mũgambo wa karumbeta, nĩ tondũ maya gũkanaiguĩrwo tha ona ngoro hihi matiekire maũndũ ma gũkenia Ngai nĩ tondũ wa gũciara kwao. Kiugo nĩ gĩtwĩraga wega atĩ mũtumia no aiguĩrwo tha nĩ tondũ wa gũciara. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa aciari arĩa marĩ kuo. Ndoraga rĩngĩ ngona atĩ mũciari ona angĩkorwo nĩ areka maũndũ marĩa matagĩrĩire, we wĩ mwana wake ona ũngĩmũkorerera na maũndũ matagĩrĩire, ndũngĩhota kũmũruta nja ona ũngirwo nĩ ũraigua ai haha mathĩ hatiagĩrĩire, haha bathĩ hatiagĩrĩire, ũkaigua nĩ ũraconoka thĩinĩ waku, no ndũngĩhota kũmwanĩka, no ndũngĩhota kũmũruta nja. No mũndũ ũngĩ wana na hau, mũndũ maciaranĩirwo, mũndũ nĩ imba, mũndũ ũngĩ wĩ hau ona kana either nĩ mũthuri mũndũ mũtumia wake kana nĩ mũtumia mũthuri wake, angĩhĩtia amũkorerere na ihĩtia, ekũmwandĩka ngathĩti-inĩ, ekũmugĩrĩria gũkũ guothe. No mwana wa mũndũ ameragia ruo rũu akarũmeria rũkaikara rũmũikarĩte haha ũguo mũmero-inĩ, ngindi ĩkamũitaga mũno, na ndangĩhota gũcambia mũciari ũcio wake. Aciari mũrĩ a bata na aciari mũrĩ a goro, na inyuĩ tĩagai ciana cianyu o ta ũrĩa nao mamũtĩaga, ũrĩa matangĩruta maũndũ mao manyu nja, onao noguo matekũruta, na ona inyuĩ mũtikarute maũndũ mao nja. Tondũ nĩ nyonaga aciari angĩ maragia ona mwana wake na kahĩtia kanini ũguo, egũtinda akĩrana gũtirĩ cousin ũtekũmenya, gũtirĩ brother ũtekũmenya, gũtirĩ sister ũtekũmenya, gũtirĩ itũra rĩtekũmenya, ĩyo mwana ona ndiũ ahana atĩa, ona kaba ingĩaciarire kĩondo njuragie ngĩthiĩ thoko, ona kaba ingĩaciarire ikũnia ndagetha waru ngekĩraga. Aciari reke tũcenjie, twarĩrie ciana citũ kĩrathimo matukũ maya tũhetwo nĩ Ngai ma kũthondeka wega maũndũ ũrĩa magĩrĩire, nĩgetha mĩtũrĩre ya ciana citũ yagĩrĩre. Koguo ciana citũ Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani, tũmwendithagĩria maũndũ mega. Aciari aitũ nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani, Tũmwendithagĩria maũndũ mega, tũtingĩhota gũkinyia ithimi iria ciagĩrĩire, ona tũngĩgũra kĩ kana kĩ tũtingĩhota kũmũrĩha, no Ngai nĩ akũmũrĩha. Tũkamwendithĩria thayũ wa Ngai witũ, tũkamwendithĩria gĩkeno, tũkamwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkamwendithĩria kwenda Ngai, tũkamwendithĩria gwĩtĩkia Ngai, tondũ ũguo noguo tũngĩmwendithĩria. Mũrĩ a goro na mũrĩ a bata, ona rĩrĩa mwĩ kĩgongona-inĩ mũrĩ a goro na mũrĩ a bata, nĩ tondũ nĩ mũrutaga airĩtu arĩa anini ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, amũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ Ngai. Haleluya. Iciria hau nĩ twaigua ũhoro wa ũrĩa tũtangĩenda, twenda mũriũ ona mũciari nĩ tũkũmwenda. Haleluya. Kei tũthiĩ na mbere rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩingĩra kaĩria kau ga aciari. Rĩngĩ maũndũ nĩ mokaga makaritũha, tondũ aciari na ciana no mathiaga makahĩtania, tondũ mwana nĩ arona maũndũ maya matiagĩrĩire, mũciari nĩ arona maũndũ maya matiagĩrĩire, hagathi hagakorwo no hagĩa na kũhũgũkanĩra. No ũcio tiguo wendi, nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi, amũtũrie mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo, muonage ũtugi wa Ngai na muonage wega wa Ngai. Ngai amũrathime mũno aciari, ciana Ngai amũrathime mũno, ona nĩ kũnyitĩrĩra aciari mĩena-inĩ yothe. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo atĩ nĩ twendete ciana cia Ngai nĩ ũyũ, twakorwo twendete Ngai na tũgekaga maathani make. Haleluya. Twendete ciana cia Ngai tondũ nĩ twendete Ngai na tũgekaga maathani make. Haleluya. Gwĩka maathani ma Ngai ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno, nĩ tondũ aciari aitũ rĩngĩ nĩ maneka maũndũ marĩa mategemaine na Ngai, no nĩ matwendete tondũ manatũtwara Sunday school, manatũtwara cukuru, na thirikari itũ ĩgatenga kipengo gĩkĩ gĩa CRE, ciana citũ ikabundithio ũhoro wa watho wa Ngai, ũrĩa ũkwenda gũthikĩrĩria kana ũrĩa ũkwenda kũrũmĩrĩra watho wa Ngai. Tũgakorwo nĩ tũreka wega gũkĩra aciari aitũ. Makorwo nĩ mehagia mwena ũyũ, ithuĩ tũkaiga tũtireka ũrĩa mekaga, no tũreka ũrĩa maratũruta. Thengio nĩ gũtũruta watho wa Ngai. Mwatũruta watho wa Ngai, twanyita kiugo kĩa Ngai, nĩ tũhotaga kwenda ciana cia Ngai, nĩ tondũ tũrĩ a rũgai rũmwe, tũrĩ a rũru rũmwe, tũrĩ a kĩrĩgĩrĩro kĩmwe, tũrĩ a wĩtĩkio ũmwe, tũrĩ agai muoyo hamwe. Nĩkĩo twendete ciana cia Ngai, naho hau hagamenyithania atĩ nĩ twendete Ngai onake, tondũ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatatũ, amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Haleluya. Maathani ma Ngai matirĩ thĩna, mathomagwo ũigue wĩrirĩrie kũhingia. Maathani ma Ngai matirĩ thĩna ona kanini. Akĩrekereria maathani maya nĩ amenyete atĩ kũrĩ na arĩa mekuoya maathani maya na mamamenyerere na mamaigue na mamahingie. Kwoguo we ũranĩrĩra ũhoro wa gũthomera andũ maathani ma Ngai na kũmera mamamenyagĩrĩre, aria wĩna ũcamba na warie wĩna hinya wa Roho Mũtheru, tondũ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai nĩ mekũigua na nĩ mekũmenyerera maathani maya. Tũtiĩtithia kũmaria, tondũ harĩa aciari aitũ matekire ithuĩ nĩ tũgwĩka, harĩa aciari aitũ matakinyire mĩena-inĩ ya financial na mĩena-inĩ ya maũndũ ya kĩroho na mĩena-inĩ ya maũndũ mothe nĩ tũgũkinya. Na ciana citũ nacio Kũrĩa tũtanakinya nĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩ mathĩna, ciana citũ no igũkinya o ũguo o ũguo, o ũrĩa ciana irathiĩ ciarĩtwo nĩ Ngai, noguo mathĩna kana noguo wagĩrĩru ũrathiĩ wagĩrĩire. Rathimwoi nĩ Ngai, ndungata cia Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 4, nĩ gũkorwo kũrĩa kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ, naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Haleluya! Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ, naguo ũhoro wa gũtoria gũkũ thĩ nĩ atĩrĩrĩ, i nĩ gwĩtĩkia Ngai. Haleluya! Nĩ gwĩtĩkia. Handũ haha no nyende tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Aroma 10 na mũraini wa 8 tũigue ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. Haleluya! Aroma 10 mũraini wa 8, na tũtikahinge maandĩko ma Johana. Aroma nĩ 10 mũraini nĩ wa 8. Haleluya! Na no rĩrĩ, ũhoro ũcio ugaga atĩa? Ugaga atĩrĩ, atĩ uge ũrĩa mũreheirwo rĩ, ũrĩ o hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku, naguo ugo ũcio nĩ ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ithuĩ tũhunjagia. Haleluya! Nĩ twaigua atĩ ũhoro ũcio rĩ, tugaga nĩ atĩa? Ũhoro ũcio tugaga nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩ o kanua-inĩ gaku na ũrĩ o ngoro-inĩ yaku, naguo nĩ wa atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũhoro ũrĩa tũreheirwo, nĩ ũhoro wa wĩtĩkio, na nĩguo tũhunjagia. Haleluya! Ũhoro ũyũ wĩ kanua-inĩ gaku wa wĩtĩkio, tondũ wetĩkia nĩ ũrĩhotaga kumbũra wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩhotaga kũwaria ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ ũrĩ o ngoro yaku thĩinĩ, na ngoro yaku thĩinĩ yetĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ mwathani na aciarĩtwo nĩ Ngai. O nawe wĩna brother arĩ we Jesu Kristo, mũciaranĩirwo nake, mũgatuĩka agai a kũgaya hamwe nake. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ, tũkĩgaya Ngai ithe. Haleluya! Tũrĩ agai a Ithe witũ, tũrĩ agai na mũriũ, tũrĩ ciana cia thamaki, tũrĩ amwe, tũrĩ ũmwe. Haleluya! Ĩtĩkia nginya hau ũrĩ, tũrĩ amwe na tũrĩ ũmwe, tondũ tũrĩ agai a Ithe witũ, tondũ tũrĩ ciana cia ũthamaki. Ngoro-inĩ ũhoro ũcio tũreheirwo nĩ wa wĩtĩkio, na nĩguo tũhunjagia. Tũhunjagia tũtegwĩtigĩra, tũkaũhunjia tũtarĩ na guoya, na tũgetĩkia atĩ maũndũ marĩa mathũkĩte no mekwagĩrĩra, tũgetĩkia atĩ maũndũ marĩa mataikarĩte wega no mekwagĩrĩra, tũgetĩkia atĩ maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire na twĩrĩtwo no nginya marĩhinga. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ, gũtirĩ kĩgiria gĩa gũtũma tũcoke na thutha, twage gwĩtĩkĩra ugo wa Ngai kana gwĩtĩkĩra maathani make, tondũ we nĩ etĩkĩrire agĩkĩra wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro, nako kanua gakagĩa na kumbũra atĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesu nĩwe mwathani nĩ ekũiguĩrwo tha. Naguo wĩtĩkio nĩ ithaga rĩa goro rĩrĩa Ngai aheaga mũndũ, o mũndũ wothe ũrĩa angĩenda. Ngai acayaga kũrĩa endaga, Ngai arathimaga kũrĩa endaga, Ngai ekĩraga wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro, o ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩa angĩenda. Na kuoguo nĩkĩo Jesu akinyaga handũ akoragia mũndũ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ mwathani, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ ahoranaga, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ ahonanagia. Naguo wĩtĩkio ũyũ nĩguo ũtũmaga ndungata cia Ngai cionagwo tarĩ gũkĩga ciakĩgire, nĩ tondũ maũndũ maronwo maikarĩte ũru, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tũkagĩa na gwĩtĩkia thĩinĩ wa ngoro atĩ maũndũ no marĩagĩrĩra thutha-inĩ. Nĩ wĩtĩkĩtie wĩ hau ũrĩ atĩ Jesu nĩ aheanaga hinya, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ aheanaga ũhoti, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ agarũranagia maũndũ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ aigaga maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩ gũikara, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai ũyũ wagũciarire no arĩtũma ũkinye harĩa agĩrĩire, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ maũndũ mau ũrona tarĩ mũrigo no ũrĩmaiga thĩ, no ũrĩhũthĩrwo nĩ mũrigo, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thĩinĩ waku no ũriumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio noguo gũthiĩ na mbere na kũũhunjia ũtegwĩtigĩra na ũtekũinaina, ũtekũmaka na ũtekũmaka, tondũ Jesu nĩ mwathani, tondũ Jesu nĩ ahoranaga, tondũ Jesu nĩ ahotithanagia, tondũ Jesu nĩ atiraga maũndũ marĩa magwĩte nĩ amatiraga, marĩa makuĩte ametaga ta marĩ muoyo. Jesu nĩ mwega. Wĩtĩkio ũyũ wagĩa thĩinĩ waku ũgaciarwo nĩ Ngai, Ngai agakwenda na agagwĩka maũndũ mega. Tũthiĩ twĩkarĩko tondũ nĩ Ngai wendete gũtũkinyĩrĩria wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩ no wĩtĩkio, oh, no wĩtĩkio, oh, mothe no mahoteke, no wĩtĩkio. Nĩ mũmenanĩte na mũciari, no wĩtĩkio, no wĩtĩkio, mothe no mahoteke, no wĩtĩkio. Ũkinyĩte mũthia ũkona gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no wĩtĩkio, haleluya, no wĩtĩkio, mothe no mahoteke, no wĩtĩkio, haleluya, no wĩtĩkio, no wĩtĩkio, mothe no mahoteke, no wĩtĩkio. Haleluya. Marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ amahotaga, amahotaga nĩ tondũ wa wĩtĩkio, na wĩtĩkio ũcio nĩwe ũheanaga. Kwoguo tiga kũrwo nĩ hinya mũrũ wa Ngai, tiga kũrwo nĩ hinya mwarĩ wa Ngai, tiga kũrwo nĩ hinya. Arahũka, wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra, wĩtĩkio nĩ ũturoraga irĩma. Jesu Kristo nĩ arerire arutwo ake atĩ ona mũngĩkorwo wĩtĩkio wanyu wĩ mũnyinyi ũigana ta hĩndĩ ya karatarĩ, nĩ mũkera kĩrĩma gĩthenge, nakĩo kĩrĩma nĩ gĩgathenga, nĩ gĩgakũrũka kĩerekere o iria-inĩ. Haleluya. Nakuo kĩrĩma gĩkĩ gĩgĩkũrũka kĩerekere iria-inĩ. Ũndũ ũcio ũratũruta atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa arutũrũrire ndaimono iria ciarĩ mũndũ ũrĩa watũraga etemengaga na mahiga, ũrĩa woririe ũrĩa etagwo akiuga etagwo Legion, Tondũ nĩ aingĩ, ndaimono nĩ nyingĩ. Twarutirwo nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githire, tũkĩonio atĩ andũ a itũũra rĩu mahayaga ndaimono ciothe cia ũgũrũki, magacicuria he mũndũ ũmwe, ũndũ wa gũtuonia atĩ ona rĩrĩa tuona mũndũ nĩ mũgũrũki itũũra-inĩ, tũtikamũmene tondũ ti bamĩrĩ yao ya ũgũrũki. Kwaya gũkorwo ago na aragũria itũũra rĩu nĩo macurĩtie ũgũrũki igũrũ rĩa mũndũ ũcio. Na Jesu Kristo oka nĩ amuohorire, amũririe wetagwo atĩa, akiuga tũrĩ aingĩ, njĩtagwo Legion tondũ tũrĩ aingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa arutũrũrire ndaimono icio ciagĩa thĩinĩ wa ngũrwe iria ciarĩ hakuhĩ, ciaitĩrĩire rũĩ. Koguo na ithuĩ wĩtĩkio witũ, ona ũngĩkorwo wĩ mũnini ta hĩndĩ ya karatari, nĩ ũkera kĩrĩma gĩthenge, nakĩo kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩgakũrũka kĩerekere iria-inĩ. Kĩndũ gĩathiĩ iria-inĩ nĩ either kĩnyuo nĩ maĩ kana gĩthererio, thĩna ũcio ndũgũgũcokerera rĩngĩ. Haleluya! Tũrwetĩkia nĩgetha thĩna ũrĩa twĩnaguo ũkũrwo nĩ wĩtĩkio, ũikio iria-inĩ, thĩna ũcio ũriganĩre. Ta ũrĩa ndungata ya Ngai Musa eraga ciana cia Isiraeli kũringana na ũrĩa athagwo nĩ Ngai, atĩ andũ acio mũrona haha mũtikamona rĩngĩ. Haleluya! Na nĩma matiamateng'eririe rĩngĩ, mathirĩire iria-inĩ, tondũ Ngai arĩkia gũtura njĩra, njĩra ciana ciake ciahĩtũka, macokire maĩ magĩcoka na hĩba, andũ acio magĩthirĩra iria-inĩ. Kwoguo nawe wĩ hau, wĩra waku nĩ gũkĩrĩra andũ a Ngai, ciana iria ciarĩtwo nĩ Ngai ndũngĩmahota tondũ maciarĩtwo nĩ Ngai. Ngai amarora oĩ matiĩhagia, no we ũigĩte mehia mũkũikũ, no Ngai arora ciana ciake oĩ itiĩhagia. Tigana na ciana cia Ngai tondũ ndũĩ mahota, njĩra nĩ ĩgũcokana nawe nĩ ũgũthirĩra maĩ-inĩ. Tiga kũgiana na Ngai. Haleluya! Menya ũgiane na Ngai, nĩ ũgũtigwo na nguraro, wĩkirĩra Ngai arute wĩra, arĩkie oya kiugo gĩake athime arĩa mekaro thĩinĩ, menyerera ndũgathime itheri. Haleluya! Ndũkagiane na Ngai. Haleluya! Tiga kũgiana na Ngai, mũrata wa Ngai. Hũrĩrĩria meciria maku wĩtĩkio-inĩ, tondũ wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra. Ithaga rĩa goro waheirwo nĩ Ngai rĩrutithie wĩra. Ĩtĩkia na ndũkamake na ndũkainaine. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga thĩna, matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga, meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde hakuhĩ. Haleluya! Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrakũgĩtĩra hinya? Ũmĩrĩria Jesũ witũ e hakuhĩ. Ĩkĩra wĩtĩkio hinya, hũthĩra ithaga rĩrĩ rĩa goro, rĩthambie rĩthere, nĩ rĩkũruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nacio ciana cia ũthamaki, merirĩria macio nĩ ũthamaki wacio, ũtaũkĩke na ũguũke, ũmenyeke nĩ aingĩ, injiri ĩthiĩ mbere, tũturi tuothe twa thĩ. Jesũ agĩre kanitha, kanitha ũtarĩ na kaũgũ na kanitha ũtarĩ na kameni. Haleluya! Ũgeciria atĩ nĩ woroka kũhaka kanitha wa Ngai ũgĩe na ũgũ kana ũgĩe na kameni, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe, tondũ ndũngĩhota kũhaka kanitha wa Ngai ũgũ kana kameni. Kanitha wa Ngai nĩ mũtheru o ta Ngai we mwenyewe, na warĩa marakuhĩrĩria nĩkĩo maitaga maithori o rũcinĩ o mũthenya makĩrirĩria gũthera ta Ngai we mwenyewe. Haleluya! Na ũtheru wa Ngai aũheaga ũrĩa ekwenda, ũtheru wa Ngai aũkinyagĩrĩria ũrĩa ekwenda. Gĩa na wĩtĩkio, nyitĩrĩria wĩtĩkio, ĩtĩkia ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na gũcenjia, kwĩ maũndũ megũthiĩ wega. Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Tũthiĩ na mbere na maandĩko. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 6. We nĩwe wokire ũhoro-inĩ wa maĩ na thakame, o we Jesu Kristo. Ndokĩire ũhoro-inĩ wa maĩ moiki. Haleluya. Ngai etagwo hoti, Jesu nĩ kĩgongona, Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Haleluya. Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Ngai etagwo hoti wa kũhota maũndũ mothe, nake Jesu nĩ igongona, na nĩkĩo maandĩko matwĩra wega, ndokire o ũhoro-inĩ wa maĩ moiki, okire ũhoro-inĩ wa maĩ ona thakame. Haleluya. Igongona rĩtĩkĩrĩke na rĩkinyanĩre nĩ tondũ wa thakame, na nĩkĩo tũkayagĩra thakame ĩno tũtegwĩtigĩra, tondũ nĩ tũĩ ithuĩ ciana cia ũtheri, ithuĩ ciana cia ũthamaki, thakame nĩ yaragia maũndũ mega, yaragia wega gũkĩra ya ng'ombe, ĩkaria wega gũkĩra ya mbũri, ona ĩkaria wega gũkĩra ya mũndũ. Thakame ya Jesu Kristo ĩna hinya wayo ũrĩa ũtũmaga tũtorie gũkũ thĩ. Tuonganĩrĩria maĩ, thakame, ona gwata wĩtĩkio, tũgatoria maũndũ ma gũkũ thĩ. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na Roho nĩwe mũira, nĩ gũtuĩka Roho nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Haleluya. Roho nĩ mũira. Haleluya. Wĩna Roho Mũtheru thĩinĩ waku, akorwo arĩ mũira thĩinĩ waku, atĩ rĩrĩa wetĩkia na weta thakame, mũira nĩ okaga hakuhĩ, tondũ twanona maũndũ maingĩ na twanatwarwo cira-inĩ aingĩ aitũ, arĩa angĩ tũtarĩ twatwarwo cira-inĩ twanatuo aira, nĩgetha mũira, tondũ gwĩtĩkĩtio atĩ mũira aria ũhoro araria ma, na nĩkĩo wonaga nginya magoti-inĩ maitũ nĩ Bibilia yoyagwo andũ makehĩtithio nayo, ũkorwo ũrĩ mũira, na ũira ũcio mũira angĩeheria, cira ũcio nĩ gũteanĩrio ũteanagĩrio, wĩragwo ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Haleluya. Roho nĩ mũira. Haleluya. Ũkara Mũtheru nĩ ngwenda, ũkamũrĩa wa roho ndoya, ũkanoti waku na hinya, ũkana njĩra ya wega waku. Haleluya. Weta Roho Mũtheru nĩ okaga atuĩke mũira, mũira wa maũndũ marĩa mega, mũira wa atĩ ndũngĩtorio mbara-inĩ, mũira wa atĩ ndũgũthirĩra mbara-inĩ, tondũ Ngai nĩ hoti na Jesu nĩ kĩgongona. Roho nĩ maĩ ma gũtheria, na Roho nĩwe mũira. Maĩ nĩmo mũira, tũrarĩ ona inyuĩ tũgĩthiĩ kĩbatithio, maĩ nĩ matuĩkaga mũira thĩinĩ wa mũndũ. Roho Mũtheru nĩ mũira thĩinĩ witũ. Tũrabatara wĩtĩkio, tũkabatara Ngai Ithe, tũkabatara Jesu Kristo, tũkabatara Roho Mũtheru arĩ we mũira, nĩgetha na ithuĩ ũira witũ tũũrutage tũtegwĩtigĩra ona tũtekũinaina. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 7, amu aira nĩ atatũ igũrũ, nĩo Ithe witũ na ũhoro. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1 verse 1 maigaga ũhoro warĩ Ngai, na ũhoro warĩ o kuo, ũhoro nĩ ũtheri, ũhoro nĩwe woimire igũrũ na agĩũka, ũhoro nĩwe Jesu Kristo. Haleluya. Kwoguo haha twerwo ũhoro wa ũhoro, tũkamenya nĩ Ngai Mũriũ kana nĩ Ngai Jesu Kristo. Nĩo Ithe witũ na ũhoro na Roho Mũtheru, nao atatũ nĩ ũmwe. Haleluya. Othe nĩ ũmwe, na gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, nĩguo tũiguaga na ũndũ wa kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, acio atatũ. Nakuo thĩ nakuo aira nĩ atatũ. Haleluya. Nĩ Roho na maĩ na thakame. Haha nĩ mũira, nĩ Roho Mũtheru, nĩ maĩ ũrĩre Ũrĩre thĩinĩ wa maĩ nawe ũtarĩ mũbatithie wĩrirĩrie kũbatithio. Haleluya. Ũrĩra thĩinĩ wa maĩ ũgororo ciaguo nĩ maitho. Ũrĩra we thĩinĩ wake. Ũrĩra maĩ-inĩ ũbatithio. Haleluya. Nĩ roho na maĩ na thakame, tondũ thakame ya Jesu Kristo wamĩminjaminjia kũrĩa arĩa mathiaga methuti ũtukũ thuti o ũrĩa mombirwo nĩ Ngai mathiũrũrũkage wĩra waku kana magathiũrũrũkaga nyũmba yaku magathiĩ methuti weta damu ya Yesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo, ũthuti wao ũgathata na ũgathaha. Kwoguo nĩ roho na maĩ na thakame, acio nĩo aira atatũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gũkũ thĩ, na wametĩkĩria magĩa thĩinĩ waku ndũtorio nĩ mbara. Gũtorania nĩ ũgũtorania, wĩra wa Ngai no ũkũruta ũrĩa wathĩtwo, kuga no ũkuga ũrĩa kwagĩrĩire, gwĩka no ũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩ, angorwo nĩ twĩtĩkagĩra ũira wa andũ rĩ, ũira wa Ngai wĩ bata makĩria. Amu ũira wa Ngai nĩ ũyũ, atĩ ũira ũrĩa aheanĩte nĩ ũkoniĩ Mũriũ. Haleluya. Ũrĩa wĩhokete Mũriũ wa Ngai ena ũira ũcio thĩinĩ, ena ũira ũcio ngoro-inĩ yake. Ũrĩa ũtetĩkĩtie Ngai amũtuĩte wa maheni nĩ ũndũ ndehokete ũira ũrĩa Ngai aheanĩte ũhoro-inĩ wa Mũriũ. Haleluya. Ũngĩhota atĩa gwĩtĩkia Ngai na ndũretĩkia Mũriũ? Na Mũriũ nĩwe wokire gũkũ thĩ akĩonwo nĩ maitho ma gũkũ thĩ, akĩhũta, akĩrĩa, akĩgĩa gĩko, agethamba, akĩbundithio wĩra wa mbaũ nĩ ithe, agathondekagĩra andũ a Isiraeli tũsturu, akamathondekagĩra marĩrĩ, akathondekaga metha, agetagwo agaka na mbaũ akaratha nyũmba. Tũmuonete. Angĩkorwo ũcio ndũkũmwĩtĩkia rĩ, Ngai ũngĩmwĩtĩkia atĩa? Kwoguo rĩ, wĩ wa maheni nĩkuo kiugo kĩauga. Rekei twĩtĩkie Jesu Kristo nĩgetha tũtige gũtuo a maheni, tũtuo a ma. Ũmaheni ũrĩa ũtũrĩte ũthamakĩte thĩinĩ witũ, Ngai aroweheria na atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Verse 10. Ũrĩa wĩhokete Mũriũ wa Ngai ena ũira ũcio ngoro-inĩ yake. Ũrĩa ũtetĩkĩtie Ngai amũtuĩte wa maheni nĩ ũndũ ndehokete ũira ũrĩa Ngai aheanĩte ũhoro-inĩ wa Mũriũ. Naguo ũira ũcio nĩ atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atũheire muoyo wa tene na tene, naguo muoyo ũcio wĩ thĩinĩ wa Mũrũwe. Haleluya. Thengio Ngai nĩ gũtũhe muoyo wa tene na tene, na twaũcaria thĩinĩ wa Mũriũ o arĩ we brother itũ Jesu Kristo, ona ithuĩ twĩna muoyo thĩinĩ witũ, tondũ kiugo gĩtwĩraga atĩ angorwo nĩ Mũriũ ũkamũkũra, akamũkũra kũna. Haleluya. Tondũ hena muoyo thĩinĩ witũ. Haleluya. Verse 12. Ũrĩa wĩna Mũriũ ena muoyo ũcio, ũrĩa ũtarĩ nake Mũriũ wa Ngai ndarĩ naguo muoyo ũcio. Ndamwandĩkĩra maũndũ macio nĩgetha mũmenye mwĩna muoyo wa tene na tene, o inyuĩ mwĩhokete rĩtwa rĩa Mũriũ wa Ngai. Naguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga tũhote kwerekera kũrĩ we tũmĩrĩirie nĩ ũyũ, atĩ twahoya ũndũ waganĩrĩire na kwenda gwake nĩ atũiguaga, na angorwo nĩ tũĩ atĩ twahoya ũndũ o ũrĩkũ no atũiguaga-rĩ, nĩ tũĩ atĩ maũndũ macio tũmũhoete tũrĩ ahe. Haleluya. Maũndũ macio tũhoete tũrĩ ahe. Haleluya. Tondũ nĩ atũiguaga, tondũ twĩna wĩtĩkio ũcio. Mũndũ angĩona mũriũ wa ithe akĩhia rĩhia rĩtarĩ rĩa gĩkuũ, nĩ ahoe nake Ngai nĩ ekũmũhoera muoyo, nĩ ekũmũhera muoyo acio mehagia Mehia matarĩ ma gĩkuũ. Nĩ kũrĩ wĩhia wa gĩkuũ. Ndikuga akahoe nĩ ũndũ wa ũcio. Ũndũ wothe ũtarĩ wa ũthingu nĩ wĩhia, na kwĩ wĩhia ũtarĩ wa gĩkuũ. Haleluya. Icio no ipengeo iria tũrĩthiaga tũtigĩtie. Ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ, ngakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩ hau ũnyitĩrĩirie, nĩ njũĩ nĩ ũrerorera, nĩ njũĩ moko maku marĩ o igũrũ matiracoka thĩ, nĩgetha ũnyitĩrĩre igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũnyitĩrĩre kiugo, ũnyitĩrĩre mahoya, ũnyitĩrĩre maũndũ mothe. Na kuoguo kĩu no kipengeo kĩngĩ. Rĩu ũmenye twĩna ciũria cigana inya tũigĩte pending, na no tũretĩkia atĩ no ũgũtũthathaũrĩra, nĩ tondũ ngwenda tũkinyie kiugo hau, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, hau tũtigie nĩ tondũ wa rũciũ. Ũhoro wa wĩhia ũrĩa ũtarĩ wa gĩkuũ na wĩhia ũrĩa wa gĩkuũ, Ngai enda no egũtũma tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũwaria. Ngai enda mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene twĩ nake thĩinĩ wa kĩgongona no egũtũtaũrĩra maũndũ macio mahinda-inĩ marĩa arahoya mahoya ma hwaĩ-inĩ, mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ, maũndũ macio tũrĩ namo mothe. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Gĩai na ma atĩ twĩna muoyo thĩinĩ witũ. We ũtaheanĩte muoyo waku he Kristo, heana muoyo waku, ũgĩe na muoyo nĩ tondũ wĩnaguo kũna. Ngai amũrathime. Tũgĩthiĩ breki hanini nĩgetha tũcokererie. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Haleluya. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jesu nĩ mwega, Jesu nĩ mwĩhokeku, Jesu nĩ mũigua tha, Jesu nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na kuoguo karibuni sana, tuthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani witũ agocwo, agocwo rĩngĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ thengio, twambararia rĩtwa rĩaku nĩ twarĩtĩĩa, twauga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Jehova. Thengio nĩ gũtũhe muoyo rũcinĩ rwega Jehova. Thengio baba Ngai wakwa nĩ gũtũtuga na ũtugi wa magegania Jehova. Tũkwambararĩtie na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova. Tũkiuga ti itherũ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ mũthamaki wa thamaki Jehova. Nĩ twakwambararia mũno na twauga we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũgagĩcokia ngatho rũcinĩ wega mũthamaki wa thamaki, kiumia kĩgima tũmenyereire ũgatũgitĩra na ũgatũhe muoyo Jehova. Thengio tondũ rekete thũ citũ ciĩgangare na ithuĩ Jehova. Thengio tondũ rekete thũ citũ mũthamaki wa thamaki ciĩgocithie na ithuĩ Jehova Ngai. We nĩ gũtũhitha tũhithĩte ũhitho-inĩ waku Jehova Ngai, na tũgagũkumia tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ inene Jehova Ngai. Na nĩkĩo baba Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki tũkĩte kuga nĩ wega Jehova, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Jehova Ngai. Nĩ nyũmba ĩ mũthiringo mũnene mũthamaki wa thamaki, harĩa atheru aku moragĩra mũthamaki wa thamaki na matingĩkinyĩrĩka Jehova. Na nĩkĩo tũkĩte nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, twĩna baba Ngai wakwa twĩna gĩkeno Jehova Ngai wakwa, twambararie rĩtwa rĩaku na tuge ti itherũ we nĩwe Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagĩkumia rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa mũthamaki wa thamaki, tũkiuga nĩ wega baba mwega na mũigua tha Jehova, nĩ gũtũririkana na gũtuonekanĩra Jehova. Tũherete mehia na mawaganu maitũ mothe mũthamaki, tũgĩgũthaitha baba ũtuĩke wa gũtũrekera na gũtũiguĩra tha Jehova, nĩ tondũ tũrĩ ehia na tũrĩ aganu mũthamaki wa thamaki. Gĩthambie ngoro citũ na thakame theru ya gatũrũme, thambia baba Ngai wakwa meciria maitũ na thakame theru ya gatũrũme, thambia nĩmĩ ici na thakame theru ya gatũrũme Jehova Ngai, na nĩgetha tũhote gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũigĩte kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Jehova, gĩthambie no gĩtherie na thakame theru ya Kristo mũthamaki wa thamaki, ũgĩkĩre hinya mũingĩ mũthamaki Ngai wakwa, kĩhumbe riri waku mũthamaki Jehova Ngai wakwa, tondũ haha nĩho mũthamaki wa thamaki tũkaga baba Ngai wakwa gũkũrĩrĩra Jehova, ona gũcokeria ngatho mũthamaki nĩ marĩa ũtwĩkĩire Jehova. Tũkuonete wĩ Ngai mũnene na Ngai mũtheru, tũkuonete wĩ Ngai wĩ hinya mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki wa thamaki matingĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ Jehova Ngai. Tũkĩneana ndungata yaku moko-inĩ maku Jehova, Bishop John Gĩthire mũthamaki wa thamaki Jehova, arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba. Twamambũraria na kũrĩ we mũthamaki, tũkuonete baba Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ũkĩmwĩkĩra hinya mwerũ Jehova, tũkuonete baba Ngai wakwa ũkĩmũrũĩrĩra mũthamaki Ngai wakwa, anahĩtwo mĩena ĩrĩa yumaga ruo Jehova, na ti itherũ mũthamaki wa thamaki tũkuonete wĩ Ngai mũnene Jehova, nĩ tondũ baba ndũrĩ wareka nĩ ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Jehova, iria wĩitĩrĩirie maguta mũthamaki wa thamaki, no baba Ngai wakwa no kamamũra Jehova, ũkoragwo ũrĩ hamwe nao mũthamaki ihinda na ithaa rĩothe Jehova. Twagĩcokia ngatho mũthamaki wa thamaki, nĩ mbara ũrũĩte na ũkahotana. Twacokia ngatho mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩraga hinya mwerũ Jehova. Ũyũ baba Ngai wakwa ndarĩ ahotwo mũthamaki, na ndekũhotwo nĩ tondũ wa tha ciaku baba. Gĩtwaranage nake ihinda ciothe mũthamaki wa thamaki, mũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo baba, ũtũũre ũtwaranĩte nake baba. Reke tha ciaku na wendo waku imũtongoragia mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũhokeku mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, we nĩwe baba Ngai wakwa tũgũtũũrĩra mũthamaki, nĩ tondũ nĩ tuonete hinya waku Jehova, nĩ tuonete ũtorania waku mũthamaki, nĩ tuonete baba thayũ na gĩkeno gĩaku baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ baba Ngai wakwa nĩ mawĩko maku mũthamaki. Ithuĩ twĩna wĩira Jehova, atĩ ti itherũ wĩ Ngai wĩ hinya. Twĩna wĩira mũthamaki wa thamaki atĩ wĩ Ngai wĩkaga mũthamaki. Twĩna wĩira thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, nĩ tondũ marĩa wĩkaga matingĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ Jehova. Ngai wakwa, twaneana ndungata ĩno moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩ tondũ baba Ngai wakwa na mwathani wakwa ũmĩtũmagĩra na njĩra nene mũthamaki wa thamaki, ũkamũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio Jehova Ngai, agatuĩka wa gũtũhũnio na ithuĩ mũthamaki wa thamaki Jehova, tũkamenya kiugo gĩaku baba, nakĩo kiugo gĩaku gĩagatũkũra mũthamaki kuma ũkombo-inĩ Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ atĩa ũngĩ tũngĩkwĩra Jehova tiga tugire wĩ Ngai kĩhoti mũthamaki, we ũtũhotanĩire baba na ũkahotanĩra kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa na mwathani wakwa, twaiga mweri 6 mweri wa 6 moko-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ baba we nĩwe wamũrire mũthenya ũyũ wa Friday, first Friday yothe mũthamaki, ĩtuĩke baba Friday ya ngwatanĩro mũthamaki. Ngai wakwa na mwathani wakwa, wa Friday ĩno mũthamaki nĩyo baba Ngai wakwa ĩgakorwo theme ĩrĩ ũhonio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Ngai witũ, Ngai mwega na mũtugi, ti atĩ tũtionete, ti atĩ tũtiguĩte, ti atĩ baba Ngai wakwa tũti baba Ngai wakwa tũtiyoneire ũkĩhonania mũthamaki wa thamaki. Na tondũ baba ũhoro ũyũ nĩ ũkũrũo nĩ andũ, nĩ ũrũĩtwo naguo nĩ andũ aingĩ Jehova, arĩa amena Kristo mũthamaki wa thamaki Jehova, twambararĩtie mũthenya ũyũ moko-inĩ maku baba mwega na mũigua tha Jehova. Ngai wakwa geka maũndũ mega na ma magegania Jehova, nĩ tũĩ itumumu nĩ ikona Jehova, nĩ tũĩ itaigua mwathani nĩ ikaigua Jehova, nĩ tũĩ cionje nĩ igetwara Jehova, andũ aku nĩ makohorwo mũthamaki, macegera marĩa matũrĩte mohetwo moko na magũrũ Jehova, macegera ma meciria mũthamaki nĩ makohorwo Jehova. Na nĩkĩo baba tũragũkumia na tũgagũtĩĩa Jehova, tũgeterera mũthenya ũyũ baba Ngai wakwa mũthamaki, nĩ tondũ baba Ngai wakwa nĩ tũgakuona Jehova. Na arĩa baba maikarĩte ndundu Jehova, makanyitana moko mũthamaki, mageka magongona ma Ngai cia mĩhianano, atĩ nĩgetha baba Ngai wakwa mũthamaki matuĩke baba agũthahia igongona rĩrĩ Jehova. Ngai wakwa nĩo tũrakũma na tũkaigĩrĩria Jehova. Ngai wakwa twamacitoikia mwaki wa Roho Mũtheru Jehova, ũcine baba na wanange magongona mao mothe Jehova, nĩ tondũ ti itherũ baba nĩ magaconoka Jehova, ti itherũ baba Ngai wakwa nĩ ũkeyonania Jehova Ngai. Ithuĩ mũthamaki wa thamaki twĩna wĩira Jehova, ona ithuĩ baba Ngai wakwa tũtirĩ na nganja mũthamaki, nĩ tondũ twanakuona na nĩ tũkuonete Jehova, nĩ tũĩ wanatwĩkĩra maũndũ manene ma ũtugi Jehova, maritũ mũthamaki wa thamaki manarema andũ Jehova, nowe matirĩ makũrema Jehova Ngai. Mũthamaki wa thamaki Jehova, reke makona Ngai wa Theophilus mũthamaki, Ngai wĩkaga maũndũ manene ma ũtugi Jehova. Reke baba Ngai wakwa na mwathani wakwa Jehova ũgateithia ndungata ĩno Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ hinya waku ũgwĩkĩra thĩinĩ wake Jehova, ũhonania wa ũkonekana thĩinĩ wake mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you baba nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Jehova Ngai, twĩneanĩte moko-inĩ maku mũthamaki, ona ithuĩ baba Ngai wakwa na mwathani wakwa tũtuĩke a kũmwathĩkĩra na kũmwĩnyihĩria Jehova, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte na ũkaamũra mũthamaki. Reke baba ngoro citũ imũtĩĩa Jehova, reke ona ithuĩ baba Ngai wakwa tũmwĩnyihagĩrie baba, tũmwathĩkĩre tondũ nĩ kiugo gĩaku baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndingĩriganĩrwo nĩ ndungata iria wĩthurĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩbaba gĩa Theophilus mũthamaki wa thamaki, arĩa wĩitĩrĩirie maguta baba na ũkaamũra Jehova, arĩa baba Ngai wakwa matarĩ menda gũkũ kũreka wĩra waku ũconorwo Jehova, arĩa baba Ngai wakwa matarĩ menda mũthamaki wĩra waku baba ũtuĩke wa kũgwa Jehova, merutagĩra ũtukũ na mũthenya mũthamaki wa thamaki, nĩgetha wĩra waku ũrũgame Jehova. Ndakĩmaneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega ũrĩ tha, marathime magitĩre na ũmamenyere Jehova Ngai, mambararie nĩ tondũ nĩ wambaranagia Jehova Ngai. Ngai wakwa rũmbũiye mĩciĩ yao mũthamaki, kũrĩa matigaga mĩciĩ yao mũthamaki makahang'ĩra wĩra waku Jehova, ona baba Ngai wakwa marũmbũiye baba, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũhotani waku Jehova Ngai. Thengiũ mũthamaki mwega ũrĩ tha. Ngai wakwa na mwathani wakwa, gũtirĩ baba ciugo twĩ nacio nyingĩ baba Ngai wakwa cikĩrĩte gũkwĩra nĩ thengiũ, cikĩrĩte gũcokia ngatho Jehova Ngai, nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, ngoro citũ cina gĩkeno, ngoro citũ cina thayũ Jehova, kũgerera kiugo gĩaku gĩtheru mũthamaki wa thamaki Jehova, na nĩkĩo tũrambararia rĩtwa rĩrĩ itheru Jehova Ngai wakwa, tũtegũconoka mũthamaki, ona tũtarĩ na guoya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ Jehova Ngai. Tũhe thayũ na gĩkeno gĩaku mũthamaki, gĩtũre gĩtumĩte thutha Jehova Ngai. Mĩciĩ itũ twamĩneana moko-inĩ maku baba, ũtuĩke baba Ngai wakwa gũtwakĩra mĩciĩ mũthamaki, twanageria gwaka mũthamaki ĩkamomoka mũthamaki, nĩ ũndũ wa gũtũmĩra ũũgĩ witũ, nĩ ũndũ wa gũtũmĩra wara witũ Jehova Ngai. Rĩu tũmĩrekereirie na kũrĩ we baba Ngai wakwa, twakĩre mĩciĩ mũthamaki wa thamaki Jehova, tũririkanĩre anake aitũ na airĩtu aitũ Jehova, tũririkanĩre athuri baba, tũririkanĩre twana twitũ twa tũhĩ na tũirĩtu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you Mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Anake aitũ na airĩtu aitũ Mũthamaki, tũmaneanĩte moko-inĩ maku Jehova. Ihinda rĩrĩ Mũthamaki mena moritũ Jehova Ngai, Mũthamaki wa thamaki, makũ ya kũrĩra njohi-inĩ Jehova, ya kũrĩra waganu-inĩ, Mũthamaki mwega ũrĩ tha. Ngai wakwa, nĩ tũregete na anake aitũ Jehova, tũregete na airĩtu aitũ, Mũthamaki wa thamaki Jehova. Tũkoiga baba Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũkũũri ũyũ watũheire Mũthamaki, reke baba ũkinyĩre anake aitũ Jehova, reke ũkinyĩre airĩtu aitũ, Mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, nĩ tondũ aya baba Ngai wakwa matikũhoithio mĩhianano. Aya baba Ngai wakwa na mwathani wakwa matikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Aya matikũingĩra ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu Jehova Ngai, nĩ tondũ baba Ngai wakwa ũyũ nĩ ũndũ wĩ magigi mbere yaku Jehova. Nakĩo Mũthamaki wa thamaki, twamarehe kĩgongona-inĩ Jehova Ngai, Mũthamaki, mahumbĩre na iburi rĩaku rĩa tha Jehova, na nĩgetha baba makũmenye ona magũtũrĩre, Mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twakĩregana na mĩtego yothe ya mũcukani Jehova, twaregana na nyambo ciothe, Mũthamaki wa thamaki. Anake aitũ na airĩtu aitũ mambagĩrwo, Mũthamaki Ngai wakwa, makarega gũkũmenya, Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa, kĩmaigĩte moko-inĩ maku baba, ũmarĩithie na ũmagitĩre Jehova Ngai, na tondũ ugĩte thamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Jehova rĩ, ndũkĩreke baba Ngai wakwa nao makũmenye, Mũthamaki, na magũtũrĩre na matũre makumagia rĩtwa rĩaku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ Mũthamaki mwega ũrĩ tha, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru baba, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba. Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Gũtirĩ Damu Ngai ya ũngĩ Yesu tawe Kristo. Damu na ya Yesu gũtikagĩa. Mũthamaki wa thamaki, we wĩirwo nĩ tha, we wĩirwo nĩ ũtugi, we wĩirwo nĩ hinya mũingĩ, we wĩirwo nĩ tha nyingĩ Jehova Ngai. Reke tũgũtũrĩre, Mũthamaki wa thamaki, tũtũre tũkumagia rĩtwa rĩaku Jehova, tũtũre baba Ngai wakwa tũrĩgocithagia, Mũthamaki, nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku Jehova Ngai wakwa. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai, Mũthamaki, ũgĩtherie na ũgĩthambie Jehova, gĩtherie na thakame theru ya Jesu Kristo, Mũthamaki, na nĩgetha baba Ngai wakwa na mwathani wakwa hinya waku na ũhotani waku wonekane. Baba, twaneana yuthi itũ moko-inĩ maku Jehova Ngai, anake arĩa me gũkũ, Mũthamaki, airĩtu arĩa me gũkũ, Mũthamaki wa thamaki, mathambie no matherie na thakame theru ya Jesu Kristo. Rũngĩrĩria mĩthiĩre yao, Mũthamaki, makirĩrĩrie gũkũmenya na gũkwenda. Waganu wothe baba Ngai wakwa ũrothengia thĩinĩ wao Jehova Ngai, reke mamenye ũhonokio nĩ waku Jehova Ngai. Reke mamenye baba Ngai wakwa na mwathani ũrĩa maumĩte thutha nĩ mũtheru na nĩ mũthingu Jehova, na nĩgetha baba mahote gũkinya na nginyo ciaku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana cia Sunday school, Mũthamaki, tũineanĩte moko-inĩ maku, Mũthamaki mwega ũrĩ tha. Marĩithie, magitĩre no mamenyerere. Thengiũ nĩ ũndũ wa aciari aya meyamũrĩire Jehova, makamenya atĩ ti ũndũ ti itherũ ũndũ mwega, Mũthamaki, nĩ kũreka ciana ici cimenyane nawe, Mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa. Hingũra matũ mao, Mũthamaki, ma ciana ici Jehova, nĩgetha kiugo kĩrĩa mwathani maheo nĩ arimũ ao Jehova gĩgatũra baba Ngai wakwa kĩmaumĩte thutha Jehova, matigagĩtikana matige. Mũthamaki wa thamaki Jehova, reke kĩrurumũkage thĩinĩ wao Jehova, riumagario rĩao na ihũndũkĩro rĩao Jehova Ngai, atĩ ona mangĩkaneneha baba, kiugo gĩkĩ gĩatũ gĩtuĩke ũtheri wao, gĩtũre kĩmarĩithĩtie na kĩmatongoretie Jehova. Arimũ ao twamaneana moko-inĩ maku, Mũthamaki mwega ũrĩ tha. Ngai wakwa, nĩ merutagĩra na wĩrutĩri mũnene Jehova, tũra ũmaihũrĩrĩirie, Mũthamaki, mahe ũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku Jehova. Aya baba Ngai wakwa matikanakaukĩrwo nĩ kiugo Jehova Ngai, na nĩgetha baba Ngai wakwa mahotage kuona igai rĩa kũgaĩra ciana ici, Mũthamaki mwega ũrĩ tha. Marathime, Mũthamaki wa thamaki, ũmaririkane kinya mĩciĩ yao na mawĩra-inĩ mao, Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twetia presence yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Twetia baba Ngai wakwa presence ya Roho Mũtheru ĩtũrĩithie na ũtũtongorie Jehova. Roho wothe wa confusion nĩ twaugĩrĩria Jehova, roho wothe wa ithagathago nĩ twaugĩrĩria, Mũthamaki wa thamaki, roho wothe wa gũtũmwo na gwĩtũma Jehova, wa gũka gũtuĩria ũhoro waku Jehova Ngai, Mũthamaki wa thamaki, ũrotoma Jehova Ngai arĩa mangĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba Ngai wakwa mena nia njũru Jehova Ngai, matũmĩtwo baba gũka gũtuĩria Jehova. Garũra meciria mao, Mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova Ngai wakwa, maingĩra haha baba ũmatuge na ũtugi waku Jehova Ngai, ona baba Ngai wakwa tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagĩtĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia, twauga wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe na gũtirĩ ngai ũngĩ tawe, Mũthamaki wa thamaki. Twahoya baba kũrotongorio nĩwe ona kũrĩithio nĩwe Jehova Ngai, ũmetumenyererwo nĩwe Jehova Ngai, na meciria maitũ mũthamaki wa thamaki magĩe na gĩkindĩrio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngoro citũ mũthamaki wa thamaki ũcitherie na ũcithambie Jehova Ngai, ciĩriĩrie kiugo gĩaku gĩtheru Jehova Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Hamwe na macio Ngai nĩ twanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa mana kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndanyiha mũno mbere yaku ngĩenda kũhera mehia na mawaganu makwa marĩa ũngĩnjukĩra mwathani, ona marĩa mangĩgiria wamũkĩre mahoya na mathaithana makwa Ngai. Ndahoya gũtherio meciria makwa Ngai, ndahoya gũtherio ngoro ĩno yakwa kĩgongona gĩtheru, ndahoya gũtherio mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩthathaiya rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli, ngĩkũgoca we mũtheru wa theru, we mũnene wa nene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twanĩrĩra twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, twaiga gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe Ngai, tuoka gũgũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thengio kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ ũtũringaringire rũcinĩ na watwarahũra mwathani, watũhe meciria marũngĩrĩirie mwathani, twahota gũka kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo mwena witũ mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai mbara na magerio mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ kiumia kĩgima gĩthirĩte mwathani, na nĩkĩo twagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwĩra nĩ wega Ngai, twaiga nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩciria meciria mega ona mathayũ Ngai wa Isiraeli. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte kuma o rĩrĩa twarĩ gũkũ mũthenya wa kiumia Ngai. Nĩ ũtwĩkĩte wega mwathani, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa Ngai, nĩ ũtũhete gĩa kũnyua mwathani, ona to ũguo tu Ngai, nĩ ũtũhete nginya gĩa kwĩhumba. Twagoca rĩtwa rĩaku mũnene wa nene, twambararia rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli, twagũkumio na twakũnenehia. Thengio nĩ tondũ wa gũtũnyita na guoko gwaku Ngai, thengio nĩ tondũ wa gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku mwathani. Tiga nĩwe gũkorwo mwena witũ Ngai, thũ citũ nĩ ingĩ tũhotete mwathani, ĩndĩ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ tũhotete kũrũgama ona kuga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mũrungu mwega, nĩ twagũtĩĩa Ngai wa Isiraeli. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ ndwagĩte, tũtiagĩte kĩndũ wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ kiumia kĩgima gĩthirĩte mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia kĩgongona gĩtheru. Thengio nĩ tondũ twĩ nyũmba-inĩ yaku o rĩngĩ Ngai, tũgĩũka gũkwĩra wĩ Ebeneza, tũgĩũka gũkwĩra nĩ ũtũtoranĩirie, tũgĩũka gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ tũmenyete mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũmenyete Ngai hinya waku nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtũgĩria kĩgongona gĩtheru. Thengio Ngai nĩ tondũ wa kũrũa mbara citũ mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhanda ona gũtũrũgamia kiugo-inĩ gĩaku mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku Jehova nĩ tondũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire gũkĩra arĩa menja-inĩ mena kũhunja kĩgongona gĩtheru, ĩndĩ nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire igatũrũgamia na igatuonia ũhoro waku mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũruta mwathani gũikaraga nja-inĩ ciaku mwathani. Ndungata yaku Daudi akiuga atĩrĩrĩ, kaba mũthenya ũmwe tu enja-inĩ ciaku Ngai gũkĩra mĩaka ngiri na ngiri ena kũu kũngĩ mũthamaki mwega. Ũguo nĩguo tũroiga ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkenete ngoro citũ igĩkwambararia nĩ gũtũma tũmenyane nawe Ngai witũ. Nĩ twagũtũgĩria mũno mwathani, nĩ twakũgoca mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũnyihĩte mũno mbere yaku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhonetie mĩrĩ ĩno itũ mwathani. Caitani angĩroririo angĩroigire tũtigũkorwo haha mwathani, no ĩndĩ nĩ tondũ wa tha ciaku gũtũringĩra kĩama kĩa ũhonio nĩkĩo twĩ haha mwathani. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe meciria mega, thengio nĩ tondũ wa gũtũhonia, thengio nĩ tondũ wa gũtwĩka maũndũ mega mwathani. Nĩ twagũtũgĩria mũthamaki, nĩ twakũgoca na twakwenda. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũnyihĩte mũno twĩ mbere yaku Ngai. Ndĩrenda kũrũgama na ciana iria ikoragwo barabara-inĩ mwathani, arĩa tũnyararaga Ngai witũ, ona tũkametaga street boys Ngai witũ, tũkametaga cũkũra mwathani, marĩtwa matagĩrĩire Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa ciana ici mwathani. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ ciana ici rĩrĩa ciaciarirwo aciari ao nĩ makenire na makiuga nĩ magĩa ciana Ngai, ĩndĩ nĩ mairwo maiyo nĩ ngoma na magĩtwarwo barabara-inĩ matũre mekaga maũndũ matarĩ mega Ngai witũ. Twarũgama ithenya-inĩ mũthamaki tũkĩhoera ciana ici ona tũgĩciĩtio thamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra tu kũmaririkana Ngai, ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega mwathani, macokerie meciria mao mũthamaki marĩa mairwo nĩ caitani, na nĩgetha memenye Ngai na macoke mĩciĩ yao mwathani. Twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre tu na ũndũ wa tha ciaku gũtuga ciana ici mwathani. Ngai witũ na mwathani witũ, nĩ kũrĩ aciari matũraga marĩraga nĩ tondũ wa ciana ciao Ngai. Ti kũmeka mamekire ũru nĩgetha moime mĩciĩ yao, ĩndĩ Ngai nĩ gũkorwo makorirwo na magĩkĩrwo roho mũru ũgĩtũma matũre morũraga Ngai. Jehova twanyita mateka maroho marĩa mathamakaga igũrũ rĩao mothe, twamaharũrũkia thĩ na twamoha, twamathĩrĩria irima rĩa nduma rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatherithia meciria ma ciana ici na ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Merekerie nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na mathiĩ nyũmba yaku Ngai nĩ megwĩtaũkwo na nĩ mekũrũgama wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tu kũmaririkana nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩ angĩ maciarirwo na magĩteo nĩ aciari ao mwathani, nao makiumĩrĩra moko-inĩ moru na magĩtukana na arĩa angĩ mũthamaki, nĩkĩo me barabara-inĩ Ngai. Mwathani na githĩ ndwĩkaga maũndũ ma ũtugi, ndũkĩreke ciana icigwĩre moko-inĩ mega mwathani, moko megũcirera Ngai, moko megũcitongoria Ngai, moko megũcitwara kiugo-inĩ gĩaku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Weka ũguo mwathani, ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku mũthamaki. Twarũgama tũgĩthaithanĩrĩra atumia a ndigwa mwathani, athuri a ndigwa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ciana cia ngoriai mũthamaki mwega. Jehova Ngai twamambararia na kũrĩa ũrĩ mũthamaki. Kwana kĩa rũcinĩ mũndũ akorie gwĩka atĩa mwathani, kwana tuka hwaĩ-inĩ mũndũ akorie gwĩka atĩa Ngai. Ngai witũ na mwathani witũ, ũratwĩra we nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa, we nĩwe mũtumia wa athuri a ndigwa Ngai, ona nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai. Na nĩkĩo twanyiha mũno mbere yaku tũkĩmathaithanĩrĩra na kũrĩa ũrĩ Ngai, tũkĩhoya tu wĩtĩkĩre kũmaririkana na ũndũ wa tha ciaku mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa kwĩna ciũria rũgamaga Ngai, kũrĩa kwagĩte njĩra mwathani twahoya ũteme njĩra Ngai wa kĩrĩkanĩro, kũrĩa kwĩna nduma Ngai ĩtĩkĩra kũrehe ũtheri mwathani. Arĩa manathinĩkanio nĩ kũrĩa mahikĩte Jehova, ĩtĩkĩra tu ihinda rĩrĩ mũthamaki kũrũgama nao na kũmarĩrĩria Ngai. Ona arĩa manathinĩkanio nĩ kũrĩa mahikanĩtie kĩgongona kĩa matu-inĩ rũgama nao nĩ twagũthaitha. Arĩrĩria bamĩrĩ ici mũthamaki, arĩrĩria ciana ici, arĩrĩria atumia aya, arĩrĩria athuri aya Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ rũgama na andũ aya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kũrĩa ciana mwathani ciagĩte kĩndũ gĩa gũthiĩ cukuru ona mbeca cia kũmathomithia, Ngai witũ wanaringa ciama na ndĩ mũira mwathani tondũ wanathomithia ciana ciakwa Ngai ndĩ mũira Ngai tondũ wanahe ciana ciakwa gĩa kũrĩa mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani hau wanarũgama ithenya-inĩ rĩakwa rĩ ndũkĩrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ rĩngĩ mwathani ndũmaririkane nĩ tondũ wĩ Ngai reke tha ciaku imakinyĩrĩre reke ũtugi waku ũgĩe igũrũ rĩao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩwe watũruta ũhoro wa gũtĩa aciari ona kũmenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai witũ nĩ twanakinya handũ tũgathinĩkania aciari aitũ ona tũkamagĩra mwathani tukona tarĩ ithuĩ twerehire thĩ ona tukona tarĩ ithuĩ twĩtũragia ĩtĩkĩra gũtũrekera Ngai kũrĩa twanarũgama tũkaga kũhe aciari aya gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ twahota gũtĩa aciari aitũ ona nĩ ũgũtũteithia mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo watwĩra mwathani nĩ kumbũra tumbũraga na tũnua twitũ nacio ngoro citũ igetĩkia atĩ Jesu nĩ mwathani twahota kũiga bamĩrĩ citũ wega mwathani no tũkũhota kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku na no tũkũhota gũkumbũra mwathani nawe Jesu no ũgwĩtĩkĩra tũtuĩke amwe hamwe nawe na tũtuĩke ariũ a baba hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke kiugo gĩaku gĩtũtongoragie mwathani reke kiugo gĩaku gĩtwĩkĩrage hinya mwathani nawe ũrekage tũgataũkwo nĩkĩo Ngai na twataũkwo nĩkĩo tũtiĩkora twĩ mehia-inĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũrekĩrire thĩinĩ witũ thengio nĩ tondũ wa kũruta mũrũguo anyarirwo agerere mwĩrĩ-inĩ ũyũ na nĩgetha na ithuĩ tũkatorania na tũkaheo thũmbĩ iria twĩriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke ngoro citũ itũre ikwendete itũre ikwĩrirĩirie mwathani ona itũre ikũgocaga na mũico wa mahinda mũthamaki ũgatũhe muoyo wa tene na tene Ngai witũ ndũkanareke tũtuĩke nĩ twaima na tũkorwo nĩ muoyo mwathani ĩtĩkĩra tu Ngai tũtũre tũkũrongoragia nakĩo kiugo gĩaku naguo ũhoro wa ma ũtũre thĩinĩ witũ mwathani na nĩgetha ũgatũhe muoyo mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwĩrekereria nĩ tondũ wĩ Ngai twahoya ũtwarane na ithuĩ mwathani twakwĩra tũtarĩ nawe Ngai tũtingĩhota ũtangĩtũnyita na guoko gwaku mũthamaki tũtingĩhota kĩgongona gĩtheru nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus mwathani handũ hothe thĩ yarũma Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩambararia guoko-inĩ gwaku mwathani twagĩtĩria hinya mwerũ twagĩtĩria ũtugi mwerũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete TV ya Theophilus mwathani ona ũgatũhe TV ya mũrata wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũracokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa matwĩroragĩra mwathani me TV-inĩ ici mũthamaki mwega arĩa mangĩremwo nĩ gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku twagũthaitha mwathani kĩrĩa merirĩria mũthamaki ũgetĩkĩra kũmaharũrũkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũretĩkia Ngai arĩa mekwĩroragĩra na arĩa maratwĩrorera kũrĩ o mũndũ kĩrĩa erirĩirie Ngai witũ na ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twĩ mbere-inĩ yaku Jehova twahoya wĩtĩkĩre kũmahingĩria wĩtĩkĩre kũmaririkana na ũndũ wa tha ciaku Ngai reke ũtugi waku ũmaigane reke tha ciaku imaigane Ngai na rĩu weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku twahoya ũtũũre ũnyitĩrĩire TV ici mwathani nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ iteithagia nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maciĩroragĩra makamũkĩra maũndũ manene mwathani ndũkanareke ikahingwo nĩ kwaga kĩndũ gĩa gũcirĩhĩra mwathani twahoya wega waku ũtũũre igũrũ rĩacio Ngai na weka ũguo mwathani ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai twahoya ũrũe na arĩa marũaga nakĩo ũgarũranie na arĩa magarũranagia nakĩo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru twaiga gũtirĩ mũndũ ũgagĩcaria kĩone mwathani nĩ tondũ nĩ kĩhithe na nĩ kĩirigĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩo na twakwambararia twakũnenehio na twakwĩnyihĩria Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo ũcio Jesu nĩ twahoya twetĩkio na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Nĩ twanyiha mũno twĩ mbere yaku tondũ nĩ ũtũĩ na twenda cia maitũ witũ nĩ wabangĩte nĩ tũgũkorwo tũikarĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩgoca na twaiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai ũrĩa watũmbire, wĩ Ngai ũrĩa ũreraga mwana nda ya nyina, wĩ Ngai ũrĩa ũtũhete rĩera, wĩ Ngai ũrĩa ũtwĩciragia wega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci Baba. Wĩ Ngai mũnene. Nĩ twakĩnyiha mũno twĩ mbere yaku tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa Theophilus ithe witũ wa matu-inĩ. Mũndũ wothe ũtwĩroreire Ngai, mũndũ wothe ũratũigua Ngai, twaria kĩrathimo gĩaku Jehova, twaria hinya waku Jehova, makinyĩrie thayũ waku Ngai, makinyĩrie ũtugi waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe tũkahoya twĩ thĩinĩ waku nĩ ũgatũhe. Jehova Ngai, twahoya thayũ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũratwĩrorera, arĩa me mathibitarĩ-inĩ rĩ, twaria ũhonio waku Ngai. Jehova nĩ ũhonanagia, ingĩra kũrĩa arĩa marĩ ICU. Jehova Ngai, mahe rĩera, mahe hinya waku Ngai, mahe thayũ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, twerekereria guoko-inĩ gwaku, tũkĩririkana arĩa me njera, twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa amwe mohetwo hatarĩ gĩtũmi, kũrĩa amwe mohetwo hena gĩtũmi. Baba, we nĩwe mũteteri, we nĩwe mũteteri wao, na nĩ ũgarũraga. Magarũre Jehova, magarũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, monie nĩ ũkombo-inĩ marĩa arĩa mehĩtie, ombo no ngombo maita ngombo no ngombo, mohore rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakĩnyihia magũrũ-inĩ maku, tũkĩhoya nĩ arĩa mena macira, arĩa maratũthikĩrĩria Ngai, reke mahotanĩre Jehova, ũmahotanĩre macira-inĩ mao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wao na nĩwe Ngai witũ Jehova. Nĩ twakĩnyihia mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru Mwathani, arĩa magĩte a kũmarora thibitarĩ. Baba, maririkane ithaa rĩrĩ Ngai, mahonie Jehova Ngai. Ithe Ngai ndũhonanagia, ithe Ngai nduohoraga, mohore rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na maroho ma ngoma, twaregana na mahinya ma ngoma, twaregana na maroho mogo. Mũndũ wothe ũratwĩrorera wohetwo nĩ mahinya ma iruka, nĩmo twambũrora rĩu, nĩmo twaregana namo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũraria hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Igĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tawala maisha yao asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Tunaliinua jina lako, utawala maisha mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai, nĩ ũhotaga Jehova. Nĩkĩo tũragũkaĩra, ũgatwĩra tũtiũĩ kũhoya, tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twakĩnyihia Mwathani, tũkĩohora arĩa mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mĩgũnda, arĩa mohetwo nĩ mbia. Jehova, maririkane Ngai, ũmohore Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai. Kũrĩ andũ maratwĩrorera matarĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba, marakomire street-inĩ Mwathani. Jehova Ngai, maririkane Ngai, woi Ngai wa Isiraeli. Kũrĩ angĩ matarĩ na mawĩra, kũrĩ angĩ mararĩra nĩ ciana ciao. Baba, maririkane othe Ngai, andũ arĩa othe ohe nĩ aku Ngai, githĩ tiwe wamombire Baba? Kĩmaririkane Jehova. Nĩ twakĩnyihia mũno twĩ mbere yaku, tũkĩhoera wa Bishop Archbishop John Githire Ngai, twamũiga guoko-inĩ gwaku Ngai, tũramũhoera hinya mwerũ, tũkamũhoera ũtoria waku Ngai. Baba, agĩthiĩ na bara nĩ mũrathime, agĩcoka nĩ mũrathime, maũndũ make nĩ ma mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ciugo iria aragia nĩ cia mwanya mwana rĩera rĩake nĩ rĩa mwanya Ngai mũrathimage ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba ririkana members ya Theophilus TV othe twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Aya nĩ atoria, Jesu nĩ watoririe, aya nĩ atoria Mwathani. Arĩa marĩũkaga marĩ arwaru twamahoera ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩũkaga matitikanĩtie Jehova Ngai ũkamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na roho wothe wa gũka kuoha kĩgongona, mahoya mangĩhoywo moru magũkerera kĩgongona nĩmo twamomora rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wothe arĩa mangĩũngana manyitane moko marume kĩgongona gĩkĩ, gĩkĩ gĩtingĩrumĩka nĩ Mwathani wambĩrĩirie na nĩ wokarekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na mahoya ma divaina, nĩmo twaregana namo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mangĩkorwo makĩharĩria kũharagani kĩgongona gĩkĩ, gĩkĩ matingĩhota, gĩkĩ kĩna araika ũrangĩri, gĩkĩ kĩna hinya wa Ngai, gĩkĩ kĩna mwaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba nĩ twakĩnyihia harĩ we, twaneana athuri moko-inĩ maku, twaneana atumia guoko-inĩ gwaku Ngai, kĩmarathimage makiumagara na magĩcoka. Jehova arĩa mena mathirĩ we nĩ ũrĩhanagĩra mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩra andũ aku mathirĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩa amwe marathiĩ na ngari ithaa rĩrĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, twaregana na roho wothe wa accident thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe wambĩrĩirie wĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na we nowe ũrĩrĩkĩrĩria. Twakĩiga guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ ũndũ wa mahoya ma mweri 6 Ngai, naba twaiga mahoya macio guoko-inĩ gwaku Ngai, reke hinya waku akonekana. Arĩa mangĩkorwo magĩthugunda gũka kuoha nĩ twarega, nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba ingĩrĩra service ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩiga guoko-inĩ gwaku Ngai, ũtũrathime ithuothe Jehova, ũtũhumbĩre na thakame ya Jesu, ũtũtoranĩrie Ngai tondũ nĩ ũtoranagĩria arĩa marĩ aku. Tũkĩrekereirie harĩ we Baba, nĩrekereirie guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Awa mwega na mũigua tha nĩ twagũtĩa twagũkumia na twakwambararia. Nĩguo Ngai. Twoka mbere yaku na mbere ikaku twĩnyihĩtie ngoro citũ gwata mĩĩrĩ. Tũratĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru ningĩ rĩna hinya. Nĩguo Ngai. Wĩ mũthamaki wa thamaki ngumo na ũgoci cingĩro gũcokerera. Twĩnyihĩtie harĩ we Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho cia mwanya Mwathani. Makĩria nĩ gũkoma na gũkĩra twĩ muoyo-inĩ ũyũ Mwathani. Kũrĩ marakomire hwaĩ na matinokĩra. No ithuĩ nĩ ũtwarahũrire twĩ muoyo-inĩ ũyũ Baba. Watuhe mĩhũmũ na watuhe hinya mwerũ Mwathani. Watuhe gwĩtĩkĩrĩka harĩ we na twauma na twoka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twagatha rĩtwa rĩaku. Tũrĩ atumia maithaitha na Mwathani, twenyihia harĩ we tũkĩhoya Mwathani ũtũtherie na ũtũthambie na thakame yaku ya gatũrũme. Twĩnyihĩtie tũkĩhera mehia maitũ, tũthambie no tũtherie, no tũthambie, no tũtherie na nĩgetha tũtũre wega-inĩ waku. Nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twamĩhoera Mwathani ĩtũre Mwathani Ngai witũ ĩ nyũmba theru. Ngai witũ thũ cia nyũmba ĩno Mwathani matikanamĩone Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũtĩithia kwĩ ndũrĩrĩ ciothe, twakwambararia Ngai wa Isiraeli, twanenehia rĩtwa rĩaku Baba. Wĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Nĩ twauga wĩ mũtheru. Nĩ twauga wĩ mũnene. Nĩ twauga wĩ Ngai wa ngai ciothe. Nĩ twauga wĩ Ngai kĩhoti. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twakwambararia mwathani. Twakũnengera ndungata cia athĩnjĩri mwathani. Twĩna Pastor Ruse mwathani. Nĩ ndungata ya wĩra waku mwathani. Tũro mũrathimĩte mwathani. Tũro mũhithĩte thakame-inĩ yaku. Tũro mwambararĩtie mwathani. Cũthĩrĩria kwĩrutĩra erutagĩra mwathani. Agoka karara gũkũ nĩgetha anyitĩrĩre ndungata ciaku mwathani. Arore ciana ciaku mwathani. Tũro mũrathimĩte mwathani. Hamwe na rũciaro rwake. Hamwe na njiarwa ciake. Kuma rũciaro rwa mbere nginya rwa kana. Tũro mũhithĩte mwathani. Ũtungata wake mwathani. Kiugo atũhe rũcinĩ rũrũ. Cithe thakame-inĩ ya Jesu. Itikae gũkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ njũĩ Caitani ndakenete igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ. Aikarĩte agĩteng'eragia andũ aku. Ũmũthĩ mũndũ nĩ arwarire haha. Ũgĩũkĩra ndũrĩ handũ ũrokĩra ũkaigua ningĩ nĩ ũrwarire. Nĩ ũrĩirwo nĩ mũtwe, nĩ ũrĩirwo nĩ maũndũ matarĩ maiguĩka. No atĩrĩrĩ, Caitani ndarĩ hĩndĩ arĩtũkinyĩra. Gĩtũmi tũrĩ ũthamaki-inĩ waku. Caitani nĩ kũigua aiguĩte ngumo atĩ Ngai tũ mweri wa 6, mweri wa 6 kwĩna ũhonanio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. No atĩrĩrĩ, ũhonanio no ũkahonanio. Caitani ende kana ndende, no gũkahonanio. Arwaru nĩ makahona, ithua nĩ igwetwara, arĩa matonaga nĩ makahingũka maitho, arĩa matũire ibarĩire nĩ magokĩra, arĩa me ICU nĩ magokĩra. Ngai wĩ mũnene, Caitani wende kana ndwende, arwaru nĩ megwĩtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio mũthenya tũtigũtiga kwanĩrĩra. Mweri 6, mweri wa 6, ndaimono wende kana ndwende, so ithua no igwetwara. Tondũ Ngai witũ nĩwe ũrathamaka. We Ngai wĩ mũnene. Tũrĩthiaga tũkĩanagĩrĩra ona twĩ barabara-inĩ tũgĩthiĩ, ona tũkomete mwathani, tũrĩanagĩrĩra mweri 6, mweri wa 6. Ngai witũ wĩ mũnene, wĩ Ngai wa Ngai. Ngai witũ Elija mwathani hĩndĩ ĩrĩa arorĩte agĩtũmanĩrwo nĩ Ahabu, okire akĩmera ũmũthĩ nĩguo tũkũmenya nĩ Ngai ũrĩkũ tũgũtungata. Ongorwo nĩ Jehova tũmũtungate, na angĩkorwo nĩ Baali tũcitungate. Ithuĩ tũgũtungata Ngai wa ma. Ũguo Baali tũtirĩ hĩndĩ tũraicinamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa mũnene, Ngai ũrĩa ũtũkinyĩtie haha. Ũcio nĩwe tũratĩĩa, ũcio nĩwe tũrambararia, nĩwe tũrenyihĩria, tũgagũtĩa na tũgagũkumia. Ririkana ndungata Pastor Wainaina nĩ ndungata ya kĩgongona gĩkĩ, onake ũmũririkane hamwe na famĩlĩ yake, hamwe na ũtungata wake. Nĩ atwaragĩria kiugo mwathani, tũra ũmũririkanĩte. Ririkana Pastor Irũngũ mwathani, mũthenya wa Friday nĩ atwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Jefitha nĩ kũingatwo aingatirwo nĩ arĩa ithe, na agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũu aria nyina makĩingĩrĩrwo nĩ thũ, makĩona matirĩ na ũteithio ũngĩ, magĩmũtũmanĩra na agĩcoka. No akĩmera ongorwo nĩ mũkwenda njoke kũu mũndue mũnene wanyu, ndona magĩtĩkĩra. Na hĩndĩ ĩyo baba Jefitha agĩcoka kũu, ndungata ĩyo ĩratwĩrire acokire ena gĩkeno kĩa kũmenya acoka nyũmba-inĩ ya baba, nyũmba-inĩ ya ithe wake. Na ithuĩ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũrakena tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya baba witũ. Nyũmba ĩno nĩ ya baba witũ. Ũũ toguo Jefitha akenire na amenya ona arahotana mbara tondũ ĩ nyũmba-inĩ ya baba wao. Ũguo Ngai witũ nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twĩ ũhotani-inĩ waku mwathani, twĩ ũhotani wa nyũmba, twĩ nyũmba-inĩ itũ ĩrĩa we mwathani ũtwamũrĩire kũgerera ndungata yaku Bishop Gĩthiri. Nĩ ndungata ya wĩra waku, tũra ũmũrĩithĩtie, tũra ũmũhithĩte, tũra ũmwambararĩtie, tũra ũmũhithĩte kũrĩa guothe ng'endo ciake arĩthiaga, ũkamũhitha thakame-inĩ ya Jesu. Gĩtũmi ngoma tũra ateng'eranĩtie nake no ndarĩ hĩndĩ arĩmũkinyĩra. Gĩtũmi nĩ ndungata ya wĩra waku, ũngĩrogocwo, ũngĩrokumio. Kĩririkane arĩa othe me mathibitarĩ mena maruo ma ngoro na ma mwĩrĩ, wamahonia Ngai witũ ũgoci-inĩ waku. Kũrĩ matehotaga atumuna cionje, ciana cia ndigwa, atumia ndigwa, othe maririkane. Baba wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai tũratĩĩa, twagũkumia na twakwambararia. Wĩ mwega Ngai, wĩ mwega Ngai witũ, nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ twakwambararia mwathani. Ririkana arĩa othe makorwo me gũkũ magĩteithĩrĩria kĩgongona, othe mahithe thakame-inĩ ya Jesu. Tũro maririkanĩte nĩ kwĩrutĩra kũnene mwathani. Ngai witũ gũkorwo wĩ nyũmba-inĩ yaku ũkĩruta wĩra, ũkĩmenya nĩ nyũmba ya baba wanyu, ũngĩrokumio, ũngĩrogocwo. Ririkana atumia mwathani, oi Ngai mokĩraga ũtukũ mwathani, magoka pastor rĩu kũnene mwathani, agoka akarara gũkũ na nĩgetha anyitĩrĩre ng'ondu ciaku mwathani. Tũra ũmũririkanĩte, twagũtĩa Ngai na twakwambararia na twakũnenehia mwathani. Ke tũtũre tũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ mwathani, tũmi nĩ tuokire kũrĩa kuo mwathani, tuokire gĩthima-inĩ kĩna maĩ matheru, twananyua ithima nyingĩ tũgakorwo tũthiĩte mũtondo-inĩ mwathani, no nĩ tuokire gĩthima-inĩ gĩaku mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa wĩyamũrĩire mwathani, gĩkĩ nĩ kĩrĩa mwathani ũtheretie na thakame ya Jesu, gĩkĩ gĩtigũtharario nĩ thũ. Gĩtũmi mwathani wĩ Ngai nĩ wagĩrĩire ngumo na ũgoci ciaku. Ririkana ciana ciothe iria ciũkaga gũkũ cia Sunday school, ocio maririkane mwathani. Ririkana arĩa othe me mabarabara-inĩ, ririkana arĩa me mabũrũri ma na nja, maumagarire makiuma bũrũri wao magĩthiĩ mabũrũri ma na nja mwathani, magĩthiĩ makĩonera mathĩna kũu mwathani, ocio maririkane mwathani. Bũrũri witũ wa Kenya atumia no kĩrĩro, ciana no gũkua irakua, arĩa angĩ nĩ maikirio marũĩ, arĩa angĩ nĩ raping mwathani. Ũigua tha mwathani, mũtumia mwathani mwana wake akarĩmbwo agacoka akamũcina mwathani. Tũiguĩre tha mwathani, kwĩna kĩeha bũrũri mwathani, o we noyo kũnina thĩna ũyũ mwathani. Oi gũtirĩ mũndũ ũngĩhota mwathani, wĩna to ũrĩa baba wĩyamũrĩire. Wĩ Ngai ũngĩrogocwo, wĩ Ngai nĩ twakwambararia, twakũnenehia baba witũ. We nĩwe ũrarĩ na Isaka mwathani, mahinda-inĩ marĩa arenjire gĩthima mwathani, enja gĩgĩthikwo nĩ thũ mwathani. Ngai witũ agĩgĩta gĩkĩ baba gĩkĩ nĩ kĩaharanio, akĩenja gĩa kerĩ onakĩo gĩgĩthikwo nĩ thũ mwathani, akĩenja gĩa gatatũ mwathani, kĩu gĩtiathikirwo mwathani, agĩgĩta wĩyathi mwathani. Ngai witũ wĩ Ngai, twĩ gĩthima-inĩ gĩtheru, Ngai witũ gĩkĩ tũgĩta wĩyathi mwathani, o ta ũrĩa Isaka abatithirie gĩthima na akiuga gĩkĩ gĩtinathikwo. Ngai witũ wĩ Ngai, gĩkĩ nĩkĩo tũgũtũra, tũnyuaga maĩ matheru mwathani, tũnyuaga maĩ maumĩte kũrĩ we mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ twagũtĩa mwathani, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twenyihĩria rĩtwa rĩaku mwathani, twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we mwathani. Twanengera na kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, service ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere mwathani, twamĩneana harĩ we mwathani. Rathima andũ aku mwathani magĩũka, rathima arĩa mwathani morĩtwo nĩ hinya, kũrĩ me thibitarĩ mahinda-inĩ maya, kũrĩ matarĩ na hinya mekwendaga gũka, kũrĩ morĩtwo nĩ hinya, kũrĩ matanona gĩa kũrĩa na kũnyua, magĩũka mwathani ũmarathime, mahithe thakame-inĩ yaku ya gatũrũme. Twacirwo gĩkongona gĩkĩ na thakame yaku, thakame yaku tu noyo mwathani. Kana Ngai Ithe witũ, we nĩwe tũcũthĩrĩirie, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe gĩkeno gitũ. Twanoka mwathani tũteng'eretio nĩ thũ, twakora ndungata yaku mwathani agatũnyitĩrĩra, ndarĩ atũthinĩkania, tũkaga agatũnyitĩrĩra mwathani, na agatwĩra mũtikamake, etererai maũndũ nĩ mekwagĩra, na nĩ mabiũ nĩ tuonete nĩ ndungata ya wĩra waku. Nĩkĩo tũragũtĩa na tũgagũkumia na tũgakwambararia na tũgakũnenehia. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ. Kĩambĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tweneana harĩ we mwathani, twetiganĩria moko-inĩ maku matheru, tũkĩmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we mwathani, ũngĩrogocwo na ũngĩrokumio, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhana gũcokia ngatho. Amen. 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 Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa guoko gwaku gũtambũrũkĩte mũthĩnjĩri mwega, nĩ ũiguaga mahoya marĩa wathaithwo nĩ ndungata ciaku. Nĩguo Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Amen. Tũgwĩtĩkagia ona harĩa tũtakũĩ na tũtarĩ twakuona mwathani. Amen. Kũhaatĩria tũhaatagĩria na gwaku tũgĩtĩkagia maũndũ mega no marĩoneka mwathani. Nĩguo Ngai. Nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa ma, Nĩ twakwambararia tondũ ti Ngai. kwĩrutanĩria na ti hinya na ti ũhoti, Amen. ti gwĩka wega mwathani atĩ nĩkĩo tũkinyĩtie haha Ngai. Nĩguo Ngai. Jehova Ngai angĩ aitũ mwathani wa muoyo ona tũtirĩ igweta mwathani. Nĩguo Ngai. No we wĩ Ngai tondũ nduonagio njĩra nĩ mũndũ. Amen. Ũrerire ndungata yaku Musa, ũcayaga kũrĩa wendaga na ũrathimaga kũrĩa ũkwenda. Amen. Ngai ũrorathimĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyihĩte mũno ndĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Ngai ngaremwo nĩ gũtira maitho makwa na kũrĩ we ngũrore Ngai, nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũtheru na ũrĩa wĩ mũnene, nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ hinya mũingĩ mũthĩnjĩri Nĩguo mwega. Ngai. Ũngĩeheria hinya waku tũtingĩikara ona gathaa kamwe Tũtingĩikara, mwathani. Mwathani. Nĩ twakwambararia Ngai wa Ngai ciothe. ciothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa ma, tũgĩtĩkia Ngai nĩ waigua baba marĩa twakũhoya mũthamaki, ona marĩa tũtanakũhoya nĩ ũmoĩ, tũtanainamĩrĩria mothiũ maitũ tũgwĩte Ngai, we nĩwe mabataro maitũ mwathani, nĩwe mabataro ma ndungata ciaku awa, nĩwe mabataro ma wĩra waku mũthĩnjĩri, nĩwe mabataro mothe me moko-inĩ maku, twagũthaitha na twagũtĩĩa tondũ ti gũgwatha mwathani, ũrĩa ũkwenda gũikara noguo gũgũikara mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho wĩra waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo ũrute ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri, nĩwe ũrambĩrĩirie na nowe ũroka kũrĩkia, na arĩa maraũruta mũthĩnjĩri mwega na arĩa riri mwerũ igũrũ rĩao, arĩa maratungata kĩgongona-inĩ na arĩa riri mwerũ igũrũ rĩao, arĩa maratungata nginya TV-inĩ na arĩa riri mwerũ igũrũ rĩao, na arĩa thayũ mwerũ igũrũ rĩao, na arĩa gĩkeno igũrũ rĩao. Ngai ũkĩrathima ndungata ciaku, ndũkanariganĩrwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa matũraga nyũmba-inĩ yaku mwathani, magĩkũrutĩra wĩra tondũ nĩ moneire kanya atĩ hau nĩho mekũruta irio ciao ona maĩ mao mwathani. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, ndũkanariganĩrwo nĩ bamĩrĩ ciao, ririkana ndungata ciaku, ndũkanariganĩrwo nĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marakũrĩrĩra marĩ anini nĩ ndagũthaitha maingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Wewe Ngai ndũcenjagia, wewe Ngai ndũgarũrũkaga. Andũ aingĩ mena mĩrimũ mũthamaki wa thayũ ĩtaramenyeka kũrĩa yumĩte na ĩrorete, nĩ tondũ Ngai wa gũkĩrwo nĩ meciria, nĩ tondũ wa maũndũ gũkĩrũka Ngai. Na githĩ we gĩtĩ-inĩ ndũĩ, na githĩ we haku hatheru ndũrona, na githĩ ndũĩ kĩgongona kĩa ma. Iguĩra wĩra waku tha nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagũthaitha Ngai wa Ngai ciothe, ndungata ciaku ciothe mwathani, arĩa maragũkaĩra na njĩra ĩmwe ona njĩra ĩngĩ, nĩ ndagũthaitha mahingĩrie merirĩria, nĩ ndagũthaitha ũndũ wothe wahoywo mũthĩnjĩri mwega, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie tondũ nĩ njũĩ nĩ waiguaga mahoya, wĩtĩkĩre kũhingia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tira ũthiũ waku mũthĩnjĩri, ũrorererie na wĩra waku na gũtige kũhotwo mwathani, tondũ nĩwe ũtoragia na nĩ ũtoragia. Nĩ twakwambararia twĩ ngwatanĩro, nĩ twakwĩnyihĩria twĩ ngwatanĩro. Awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ ndaneana ndungata yaku moko-inĩ maku Bishop John Gĩthire, ingĩtigithĩria mũthĩnjĩri mwega kũmwarĩrĩria na kũrĩ we Ngai, kũmũneana na kũrĩ we mwathi wakwa. Ona ngorwo thitako nĩ nyingĩ mwathani, nĩ arĩ ũndũ ũmwe mwega ekĩte baba, nĩ arerire kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa. Ngai anarumwo na ananyũrũrio mwathani, anaikio ciugo ndũrũ nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa kũrera kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ũcio nĩ ũndũ mwega ndeka mwathani, ndanaingĩrĩria gũkũrĩrĩra Ngai, ndanaingĩrĩria gũkwarĩrĩria Ngai, ndanaingĩrĩria gwĩka ũndũ wothe Ngai. Ũcio nĩ ũndũ mwega wĩkĩte, ndagũthaitha mwathi wakwa mũririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, na to niĩ nyiki ĩkĩire andũ aingĩ baba, ũkamũhũthĩra Ngai wa Ngai ciothe, ũgokĩra hau ũmũhũthĩrĩte mwathani. Mũririkane mũthĩnjĩri mwega, ona angĩgakĩrwo nĩ maũndũ mwathani, ndũkanamũtiganĩria nĩ ndagũthaitha. Angĩgakĩrwo nĩ maũndũ mwathani, ndũkanariganĩrwo nĩ wega ndeka. Angĩgakĩrwo nĩ maũndũ mwathani, ndanatwĩkĩrĩra limiti ya gũgũkaĩra. Nĩ tũĩ twanathiĩ kũndũ Ngai tũkerwo gũkũ gũtihoyagwo ũguo, twanathiĩ kũndũ tũkaingĩrĩrio mwathani, nawe ndarĩ aingĩrĩria roho waku. Ndagũthaitha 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 mũririkane kĩgongona kĩa ma. Ngai nĩ twagũthaitha. Mũhingĩrie Ngai wa Ngai ciothe. Nderirĩria ma ngoro yake. Ririkana ũndũ mwega ndeka baba. Ũmwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩ ndagũthaitha Ngai. Nĩ ndagũthaitha mũthĩnjĩri. Nĩ ndagũthaitha Ngai. Watuĩkire Ngai wakwa ngari ya gũtũma nguo mwathi wakwa. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa gĩtaũke. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa kiume. Ngai ndarĩ akirĩrĩria baba. Gũgwĩta ũtukũ kana mũthenya. Ndakwambararia mũno. Ndagũtĩĩa mũno. Ndakwĩnyiihĩria mũno. Ndagũcokeria ngatho mũno. Ndagũthathaiya mũno. Ngai wa Ngai ciothe. Ndarĩ anoga baba. Ona nĩ kũrũgama na mũciĩ wakwa. Nĩ ndakwambararia. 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 Ngai wa Ngai ciothe. Ona arĩa mũthĩnjĩri mwega nĩ tũĩ kĩgongona kĩa ma anatuĩka mũgate wa o mũthenya wanamũhũthĩra Ngai wa Ngai ciothe twanarĩa twanaona twanehumba Ngai wa Ngai ciothe twanonekana na riri waku na kũmũhũthĩra tu baba nĩ tũĩ anarũgama ithenya-inĩ mwathani atwĩraga ndarĩ athoma Ngai anarũgama ithenya-inĩ tũkĩonaga akarĩra ciana mathukuru mwathani no tondũ tu wa gũkwenda wendo ũyũ ndũkanaũtere tũhũ nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia twetĩkia nĩ wamũrathima na nĩ ũmũrathimĩte twetĩkia hinya waku ũrĩa igũrũ-inĩ rĩake twetĩkia ũhoti waku ũrĩa igũrũ-inĩ rĩake twetĩkia roho waku ũrĩa igũrũ-inĩ rĩake twetĩkia Ngai no ũgũtũma mũthĩnjĩri kĩrĩa tũbatiĩ ũmũhũthĩre hawa Ngai kĩrekererio nĩ tondũ wa hinya waku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ akwĩnyiihĩria mũno rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ Ngai kũrĩ na ũndũ mwathani ũmũrorokete baba witũ Jehova ũgoka Ngai wakwa ũkanyita nda cia anake ũgoka ũkanyita nda cia athuri rũcinĩ rũrũ rwerũ mĩrimũ ĩrĩa ĩrekereirio nda cia anake nĩ twamĩtanĩra kũrĩ we nĩ twaregana nayo nĩ twamĩkũma nĩ twamĩkania nĩ twamĩharagania twetia hinya mũtheru twaigana matikũrwara nda mĩrimũ ĩno nĩ twamĩnyita nĩ twamĩnyita mĩrimũ ĩno nĩ twamĩkania mĩrimũ ĩno nĩ twamĩkania nĩ twamĩenja rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru athuri Ngai nĩ marwarĩte mĩrimũ ya nda amwe marĩ thibitarĩ na arĩa angĩ marĩ mĩciĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ angĩkorwo Ngai wa Ngai ciothe ũndũ ũyũ ũrarekio nĩgetha athuri maremwo nĩ kũrũgama mwathani maremwo nĩ anake kũrũgama ta njamba Ngai nĩ twagwĩta nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno ya nda mĩkania rĩu mĩgirie rĩu mĩthirie rĩu mĩhotane Ngai nĩ twagwĩta Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ tondũ waku Caitani njĩra iria ũragera nĩ tũracimenya ũracema athuri na gwĩkĩra mĩrimũ nda nĩ twagũkania na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ũhonio wa matu-inĩ nĩ wonekana wĩonerie athuri aya nĩ ndagũthaitha aroigire athuri nĩo itugĩ cia wĩra waku mwathani ũraigire nĩo itugĩ cia nyũmba yaku othe arwaru nĩ mahonio kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mahonie nĩ twagũthaitha mahonie nĩ twagũthaitha mahonie nĩ twagũthaitha mahonie nĩ twagũthaitha mahonie nĩ twagũthaitha. Mahonie Ngai tondũ wĩ Ngai nĩũhonanagia mũthĩnjĩri. Honia athuri a kĩgongona gĩaku. Manyite ũmwe mwathi wakwa. Mahonie Ngai wa Ngai ciothe. Arĩa matarĩ na mĩrimũ ya nda Ngai. O kũrĩa kũramathĩnia. Na kwambararia na kũrĩa. Nĩnyiihĩtie Ngai. Ngoro wanjigua. Ngoro wanjĩtĩkia. Ngoro wanjĩtĩkĩra. Ngoro waigua tha. Ngai no wĩke ũndũ. Tondũ nĩ wĩkaga. Wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ona atumia othe mahonia mĩrimũ Ngai ĩrĩa ĩrakĩra meciria. Ndagũthaitha. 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 Twagũkaĩra mwathani. Tũiguĩre tha mwathani. Twagũtĩa mwathani. Tũiguĩre tha Hallelujah. Wewe watambũrũkia guoko. Gũtirĩ ũgiragia wĩra ũrutĩke. Watambũrũkia guoko. Wĩra waku nĩ ũrũgamaga. Watambũrũkia guoko. Wĩra waku nĩ ũrutĩkaga. Twagũtĩa. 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 Nĩtwagũtĩa. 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 Amen. Tirĩ Ngai ũngĩ Gũtirĩ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai. Gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Gũtirĩ mwathani. Gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku. Gũtirĩ mwathani. Gũtirĩ wĩhokeku waku. Gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani. Ta waku mũthĩnjĩri. Wĩ mwega Ngai. Gũtirĩ wĩhokeku ta waku. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Oh, hallelujah. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Oh, hallelujah. Mwene hinya wothe Ngai. Oh, hallelujah. Kĩgongona gĩtheru. Oh, hallelujah. Ngai mũhũri na Ngai Roho mũtheru. Oh, hallelujah. Nĩtũĩ na nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Ngai wĩ igũrũ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ na ithuĩ twĩ thĩ tũragwĩta twĩ thĩ. Awa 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 mũthingu awa mũtheru kĩgongona kĩamba ũgoci wothe nĩ wa rĩtwa rĩaku nĩtwakũneneia ona nĩtwakwenyeria nĩtwakwambararia nĩtwagũthathaia nĩtwagũtĩa nĩtwakũneneia. Wewe Ngai, wewe Ngai, we Ngai, Wĩ we Ngai. Ngai, Wĩ Ngai. Wĩ mũnene. Wĩ mũtheru. we Ngai, we Ngai, Wĩ we Ngai. Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Twagũthathaia Itũũrĩra-inĩ itũ wĩ Ngai, mawĩra-inĩ maitũ wĩ Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ wĩ Ngai, kanitha-inĩ waku wĩ Ngai, athĩnjĩri-inĩ wĩ Ngai, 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 wĩ Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Nĩtwakwambararia ona twakwenyeria ona twagũtĩa ũraira ũraira iri nĩoraramakurire airi asaira uriana orairi asa irakaire mauri Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Maũndũ mothe me moko-inĩ maku, maũndũ mothe me hinya-inĩ waku, maũndũ mothe Ngai wa Ngai ciothe marĩa ũrĩ ũrĩ Ngai nĩwe mwĩrutĩri wĩra ũrambereirie na ũraigire nowe ũgũka kũrĩkia nĩtwakũrĩa nĩtwakũrĩa nĩtwakũrĩa. Hallelujah. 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 Mahoya marĩa mahoyo nĩ arĩa matũthikĩrĩirie ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ũi Ngai wa Ngai ciothe, ndagũthaitha ũroigua hingie Mwathani, ũrohingia kĩgongona. Nĩguo Ngai. Amen. Ũroikia Ngai kĩrĩro gĩothe kĩrĩa kĩrarĩrwo nĩ ndungata ciaku Ngai, igua na magirie maithori ũrambaĩrĩria irararũria cerere. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. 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 Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amen. Wĩ mũtheru na gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku Ngai. Amen. Tũithe, ũtũrĩithie, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere tondũ wĩ Ngai. Twendeera na kũrĩ we wega-inĩ waku Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Hallelujah. Praise God. Nĩtwakena nĩ ngwatanĩro yaku, nĩtwakena nĩ ũnyitanĩri waku, nĩtwakena nĩwe gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime. Nĩtũkwendete nawe nĩtũĩ nĩ ũtwendete. Reke tũtũrie wendo wa Kristo. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũtiriha igongona rĩu, tũtirihe na indo citũ, tũtirihe na kĩrĩa Ngai atũhete, tũtirihe tũrute twĩyendeire twĩ mbere-inĩ ya Ngai, na Ngai nĩ egũgũciarithĩria maita 100 kwa 100. Namba cia paybill nĩ 41981. Namba iria ingĩ ũngĩikia, account number na namba iria ũngĩikia kĩrĩa ũkũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nakĩo nĩ cikwandĩkwo hau screen-inĩ. Wĩ mũrathime, tũrĩ arathime twĩ hamwe. Ngai amwende na amwĩke wega. Tuonane Sunday kwenda-inĩ kwa Ngai. Niĩ tuma na inyuĩ, njĩtagwo Pastor Lucy Njoki, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Twĩna ndungata cia Ngai ona ingĩ mũno me thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, na arĩa tuma nao tũgĩtungata nĩ mekwĩyuga marĩtwa. Ngai amũrathime. Hallelujah. Amen. Jesu witũ anenehe. Amen. Njĩtagwo Teresia Njehia na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na ndakena nĩ ihinda rĩu Ngai watũhe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Cecilia Muthoni, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa we ũgũtwĩroragĩra TV-inĩ. Ngai witũ akũrathime na kĩrĩa ũkwĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Pastor Ann na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Agnes Wanjikũ, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda mwathani na nĩtwakena nĩ igongona rĩa ũmũthĩ. Ngai witũ amwĩke wega. Haleluya. Ngai amũrathime. Tuonane Sunday kwenda-inĩ kwa Ngai witũ. Bye bye. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai.